Gatho shamwanya mwiroreri ni kunyitana na ithe umuthi kuri wakana kuri ota mutugo ithariri tukorote kurehera tafarra ya uge waku umuthi tukirongoreria mwathanire wa thirikari cia matura indi wakana wa umuthi turarongoreria mwathanire wa atongoria ethi kana atongoria anini kuri andu amwe mametaga andu ethi no umuthi ni atongoria ethi andu aria meyukitie iturwa mario ethi na aria oho maranyotera iturwa itiganite na niguo ni tafarra turarongoria na njira nene makiria kumana maria makoretwo makihanika guku bururi-ini ni tukoretwo tukiona mugambo wa mbeũ njithi ukianjiriria kuiguika na njira nene muno ukiringithania na miaka ya na hau kabere tukona mururumo ukirite wa andu ethi gukorwo makiurania ni ihinda ritu riu tukorwo tukiyumiria ona ithe tucagure atongoria aria turenda na oho ona ithuĩ twicagure ithuĩ tondu ni turi na kioneki gia gucenjia bururi umuthi turamurika mwathanire ucio niguo tukirore hihi ni gukorwo na uguni guku bururi-ini na oho ni uri no ngurani na mwathanire wa atongoria aria maikangitie kamiaka gikonyitoge ni tafarra-ini ya uge waku nijitao Kate Muthoni Ngatho Kate Muthoni amukira ngeithi cia kwa mwiroreri haria hothe uratwamukira uri na toguo Kate akorwo agitariria mwathanire uyu wa mbeũ njithi hihi haria monete nginya kanya kau ni marateithiriria aria matonete no kwaria turaria kana tutwikite keyboard warriors ati twatu kwaria miario itu turaririria o kuria mitandao-ini kana nenda-ini cia ukinyaniria kwina undu turatwarithi na mbere ndio ni mundu gwitwo Erastus Ethekon ni wokire CEO wa IBC akiuga andu aria yakithĩtie muthio kenda na 20 target yagirire gukorwo 6.8 million aria magirire kuyandikithia koguo mbeũ njithi aya ona twamona magitwara mateta mao kuria street-ini hihi ni mareka uria kwagirire gutigirira ati uge wao ni ukaiguika na njira iria yagirire ya kuhuthira kura koguo na mau no mangito gukorwo tukirora mawi yandikithia wa kura uria mbeũ njithi maragika na hihi ni marakinyanira na wathani wao ugukorwo uhana atia guthii na kabere ririkana no twandikire na warani na ithuĩ kwitukira mitambo itu ya ukinyaniria ya 228 mitambo yothe ukinyaniria ya Inooro TV ona wathi kuria gwa Facebook ona kuo tukiri okuo na ndikito mohoro ona ni ukorwo gicemania nao na ni ukorwo kimera uge waku ni nani njitagwo Ikua wa Boci no mbere twambiriirie Kenya benengere Kate mwaro ucio ambe atumenyithie maria tukiri namo na mwiroreri mbere ya tuingirete ndereti-ini itoto gwikwa ikorwo akiuga tukwamba kwambiriria na mohoro maria marathii na mbere kwiyumiria miena itiganite na tukianjiriria tukwanjira kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria muingi wa matura ma Olitiani Kajiado ya ithwiro moritie ugitiri mwena ucio kuona kwa ihinda ria mweri umwe andu eri ni makwite kumana na guthecwo na tuhio ni ekinai aria maracoka gwithara wacuka wakiarie ni na riboti ino makiria ya muico kiugo kia muico kiria kinjira rora ciana ni ndathie na guthie gwake gutigere na gucoka rora ciana ici ni ndathie ici ni cio ciugo cia muico cia Margaret Muthoni wa ukuru wa miaka 28 na mami wa ciana igiri iria erire muthuriwe David Jega kuma itura-ini ria Thome Oltiani Jega kiuga ndamenyaga mutumia wake ndegucoka na mucie Muthoni aumagarite kiroko ota mutugo wake kwimathira uboco wa oro muthenya na muthi uyu wa gatatu kiumia kihituku athiete mugunda-ini kuhanda na ndagika nini kuma auma mucie mbu yake niyo yamwitanire kuona ni aumirirwo mugunda-ini ni mwikinae na gutiga athecangwo na tuhio na mugeri ngerweno agithara ni undu ari na ruo ramenya ona kabe ugage ati mundu ari murwaru ugage ati ni mai turageririe ku hodana hona no ru no na mundu atiga kuhaririria mundu esawa acoke athia gucoka ni uhoro ari na ruo ngithio gwikwa gwo niguo ndonire ngiona ni muthece ona ni ndiambire kuona ndonire ni muthece ngai ngioria ngai
o nĩ mũndũ wanyũnũhĩra mwana wakwa nĩkĩ hihiĩka. Thutha wake gũkinyio thibitarĩ-inĩ nĩarĩkirie gũkua ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ yake na ciũria kĩondo rita. Matinanjĩka wega nĩ marekire ũru biũ, nĩ ndĩraigua ũru biũ kũnjũragĩra mwana oro ũguo biũ. Ngai tabaka nĩ ruo na nĩ rũnene narĩ koro marokire tu mauge atĩ kĩndũ mangĩararĩ nakĩo hethiri ararĩ naguo ona tikaba tũngĩragĩka harambĩ tũkĩrehe thiri ũcio gũkĩra kũmũruta muoyo bamũruta muoyo biũ mwana toyo ũrĩ Ngai woi Ngai. Aikari gũkũ makiuga maya mothe macũngĩrĩirio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ, kuona gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere o itũũra-inĩ rĩrĩ, kũrĩ ona macakaya mangĩ marĩa macũngĩrĩirio nĩ ngero ta ĩno. Guoya tũgĩthiĩ ona ũguo tũgĩthiĩ na bara twĩna guoya tondũ tonete mũndũ mbere yaku rĩ ndũngĩka atĩ nĩ ũraigua ciru ũrĩ ona guoya. Magerie kwambabatĩria thogithi nĩgetha mahote kũgitĩra mĩoyo ya andũ tondũ nĩ ũru mũno mĩoyo ya andũ ĩkĩũra mũndũ wĩra-inĩ tondũ naigua ta ũyũ ũkuĩte akorirwo wĩra-inĩ wake mũgũnda, ũrĩa ũngĩ wakuĩte kiumia kĩhĩtũku nake ũrĩa wathecangĩtwo hĩndĩ ĩyo nake aumĩte gũkũ kĩrĩma agĩikũrũka na gĩthĩria. Mothe kenda aikari a matũra maya ma Olteani morĩtie maabitha borithi gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũgitĩri gũkũ nĩguo kũmaninĩra guoya ũrĩa makoretwo magĩikara naguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olteani Kajiado ya ithũĩro ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thegi Wacuka Kĩarie nĩ riboti tukiuma Kajiado rĩu tũmũrĩke cia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ciana 70 iria irĩ na thĩna wa kwaga kũigua nĩ itanyĩtwo gũteithĩka na macini cia kũmahotithia kũigua iria ciũĩkaine ta cochlear implant, na nĩ thutha wa ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na Morocco gũtua itua rĩa kũhũra njeki ciana ici na macini cia mũigana wa mirioni 120 ũrigiti ũrĩa ũrakinyanĩrio thibitarĩ-inĩ nene wa Kenyatta o hamwe na Moi. Mũtumia wa President Rachel Ruto na mwaria wa muthamaki wa Morocco Rala Asma nĩ marugũrĩtie tabarĩra ĩno kwambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana arĩa magũteithĩka nĩ arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA. Waithira Ndwati wa Mwangi nĩ na riboti ĩno makĩria. Urigitani wa gũthĩnja na gũcokereria ũhoti wa ciana wa kũigua nĩ wambĩrĩirie thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta thutha wa macini cia kũmateithĩrĩria kũigua gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ bũrũri wa Morocco na kwaura ciana kĩgirĩko gĩa kwaga kũigua na oho gũtheũra ithithi cia ciari arĩa mekũhota kwaranĩria na ciana ciao. Ndaigua ngenete mũno kũmenya atĩ rĩu nĩ ekũhota kwaria na nginya ona mathomo nĩ ekũhota gũthoma wega tondũ we ndahotaga gũthoma cukuru wega nĩ ũndũ wa mĩiguĩre yake ina thĩna. A lot of stigmatization, from the friends, from families, from neighbors. So I think the government should bring this thing to be awareness so that even our kids, when they have the cochlea and the ear this thing, at least they know. See, somebody will come and ask at what is this? Is it earphone? No. Urigitani ũyũ wa gũthĩnjwo na gwĩkĩrwo macini ĩno ũtabanĩtio rita rĩmwe thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ kuma bũrũri wa Kenya ũgĩe wĩyathi, ikinya rĩrĩ rĩkĩonania atĩ kwĩna mwĩhoko wa kũrika ũrigitani-inĩ wĩkũranire wa gũcokereria ũhoti wa kũigua harĩ ciana. Tabarĩra ĩno ĩkĩrugũrio thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, arĩa mekũgunĩka na mũbango ũyũ nĩ arĩa meyandĩkithĩte na mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA, kũrĩa ciana 54 cikũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta na ingĩ 10 thibitarĩ-inĩ ya Moi. Ũrigitani ũyũ ũkĩrĩkana atĩ nĩ ũgũkorwo rungu rwa mũbango wa SHA, kũrĩa marĩhi marĩrũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari. I'm happy to note that under SHA, the cost of these procedures will be covered fully, including the post-surgery therapy, removing the financial burden that has for too long silenced possibility. So I want to confirm that every beneficiary of all these 70 children and their families are registered with our social health authority. Urigitani ũyũ ũrĩa nĩ ũmwe gatagatĩ ka motungata 36 marĩa matatabanagĩrio gũkũ bũrũri-inĩ na ũrabatara makĩria ma mirioni 4 kũrigitwo. Thirikari yugĩte nĩ ũtungata ũrĩheanagwo hatarĩ gũthutũkania itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mũbango wa ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ andũ othe UHC, kuona nĩ ũrigitani ũritũhagĩra andũ aingĩ na magatua itua rĩa kwaga gwetha motungata maya. In our public hospitals, only one such procedure had ever been successfully performed at the Moi Teaching and Referral Hospital in 2023. In the private sector, fewer than 200 surgeries have been since independence. The cochlear implant procedure
had been listed among 36 medical services unavailable in the country, a reminder of the gap between need and access. But today, that story changes. Nĩ itemire nyitirĩrwo nĩ mũtumia wa President Rachel Ruto na mwarĩ wa mũthamaki wa Morocco magĩthimida ndogo ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani makĩria harĩ ciana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Thegio Waithĩra nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩka riboti ĩratwarana na ndereti itũ ya ũmũthĩ ĩgiĩ mwathanĩre wa andũ ethĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua orĩtie andũ ethĩ matharĩ rũciũ rwao na matigire na njĩra ya kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ rĩrĩ bũrũri wa haragana, andũ arĩa makoragwo ũgwati-inĩ nĩ andũ ethĩ, na nĩkĩo ũkoretwo ũrĩ mũtugo kuona kwa ihinda iraya makoretwo magĩtigithũkania na ũtongoria wa bũrũri. Kĩama-inĩ gĩake kĩa DCP Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ nĩkĩhete andũ ethĩ mĩeke mĩingĩ ya ũtongoria na mũbango nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩrĩrio kĩharo nĩguo makahota kũhũranĩra iturwa nyingĩ ta ũrĩa kwahotekeka, akĩũria atongoria na ciama iria ingĩ ciĩyũkie barabara ĩyo. My mission is very simple, is to help you, the young people, get rid of Kasongo and take your rightful place in the governance of this country. Hata nikimaliza hiyo niende wa Manyoro nikapumzike, I'll be quite happy. Kasongo waende, vijana wachukue nafasi. Hau nĩ tũgũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, na haha nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũramũrĩka mwathanĩre wa atongoria ethĩ kũrĩa matũũra-inĩ o hamwe na gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria kuona atĩ kũringana riboti cia kumana na gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, gĩcunjĩ gĩa 19% nĩkĩo andũ ethĩ makoragwo manyitĩrĩire iturwa kũrĩa mbunge-inĩ cia kaunti, kũrĩa ũgakora atĩ athuri nĩ 281 nao atumia nĩ 28. Koguo nĩ gĩturwa oho gũthiĩ hau kabere twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmũrĩka nĩkĩ andũ ethĩ matathurirwo na njĩra nene ũkĩringithania na andũ arĩa maikangĩtie mĩaka gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Na oho no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka wandĩkithia wa aikia a kura na makĩria kuona atĩ kũrerĩkana namba ya andũ ethĩ arĩa makoretwo makĩyumĩria ti nyingĩ ta ũrĩa gwatanyĩtwo kana ti matiyumĩrĩtie na njĩra nene, ũndũ ũrĩa oho ũcũngĩrĩirie kambĩini cia kwanjĩrĩria kũria andũ ethĩ meyumĩrie amu moya kura noyo njĩra ĩrĩa ingĩmateithĩrĩria mahote gũthura atongoria arĩa marenda. Na kwanjĩrĩria haha ngũgũikia mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua Wambuchi nĩguo tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho Kate nĩ ũndũ wa gũtũtereba wega mohoro-inĩ, na rĩu wacokia mwena tũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ iria tũgũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, mwerekera wa mbeũ njĩthĩ na maũndũ maingĩ marĩa marahutania na ũtongoria bũrũri-inĩ, na makĩria ona gĩthurano-inĩ twerekeire kĩa mwaka wa 2027 kĩoneki kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩha. Na toguo Kate agĩkorwo agĩtarĩria gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene, no gwakinya nĩ ũikia wa kura na hihi arĩa maracagũrwo thĩinĩ wa iturwa itiganĩte thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri, mbunge matũũra-inĩ, ũkona namba yao nĩ nini. Hihi nĩkĩ gĩtwaragĩrĩria maũndũ maya? Nĩ tũgũkorwo tũkĩrunga ndeto ici makĩria, na thĩinĩ wa studio ndĩkĩrĩ na ageni arĩa matũcereire, na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Kamau, nyambe ndĩkĩmũnyitie ũgeni ũgĩkĩgeithia mwĩroreri ũtwĩre kũrĩa umĩte, na warĩkia tũingĩre ndereti-inĩ ĩno. Mbeũ njĩthĩ nĩkĩagaga kuoneka maita maingĩ, tũmĩonaga gũkũ street-inĩ ĩkĩnegena na nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, no twakinya nĩ kũrĩa iturwa irabatarania kũrĩa kwĩna maũndũ serious matikoragwo kuo. Gũthiaga atĩ ũkĩhũthĩra kamera ĩno? Thengio mũno, na nyambe ngeithie mwĩroreri na mũno ngeithie andũ a Kamau High yothe, ndĩmere ndĩ gũkũ nĩguo tũrore maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ na bado bũrũri wĩ wothe. Thĩinĩ wa Kaharatĩ nyambe heane pore ciakwa, kwĩna twana twĩrĩ tũrarucire, tũragũire gĩthima harĩa hakuhĩ na Israel Garden, njĩrĩ aciari acio pore, na bado nĩ tũrucĩte mwanake my big brother etagwo Macharia wa Gisu, ararĩ mũrata wakwa akĩarekire accident, so poreni sana. Na bado Joy Kamwake gaka kwendithĩria arutwo othe arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE Form 4 na bado KPSEA
ndimere amawis success. Santi. Karibu. Ni wega ni undu waguo. Riu turike ndereti-ini na tukwambiriria hau Kate arikiriria naho ati namba ya andu ethĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩyo nene, no twakinya ũtongoria-inĩ tũtiramona na njĩra ĩrĩa ĩngĩringithanio na ũrĩa gũkũ nja marĩ. Nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ? One, na mbeũ njĩthĩ hau kabere matirayũkĩtio na njĩra ĩna hinya, tondũ mbere andũ acio mararoraga capacity yaku ya kana wĩna mbeca kana magakũrora na kĩũga ũrĩa ũhana mĩaka na mbeca, tondũ one thing, campaign is very costly. Nĩrabatara ũgĩka campaign ũkorwo na mbeca. Rĩu ngwĩciria gwakinya hau mbeũ njĩthĩ ĩkeherera na ĩgakorwo ĩkĩona bado nĩ haritũ, no ihinda nĩrĩcenjetie na maũndũ maingĩ nĩmacenjetie thutha ũyũ. Koguo tũrahope kĩthurano gĩkĩ maũndũ nĩgũkũgĩa na ũgarũrũku na mũingĩ. Njĩtĩkĩria tũtanathiĩ na mbere nawe mũno rĩ, thiĩ gwĩkĩte, tondũ we wauga mbeũ njĩthĩ thĩna ũrĩa marĩ naguo mũnene nĩ gũkorwo kĩgĩna gĩa campaign nĩgĩkoretwo gĩkĩmaikarĩra. Twambe tũigue na arĩa megĩtĩ-inĩ nao mahotete atĩa gũkinya hau, kana kĩgĩna kĩo nĩkĩamareheire thĩna na achievement challenges iria nao magereire nĩgetha makinya hau, na mareka atĩa gũgĩtigĩrĩra onao nĩcigũgĩkorwo cikiehera mbeũ njĩthĩ akĩoneka mweke. Kate, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro nĩ waku. Thegio muno ikua ni twanjiriria na njira njega na otaguo mwakorwo mukiuga mwena ucio andu ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ merĩkanaga nĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana, na warora gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩnene mũno, nĩ more than kana nĩ makĩria ma nuthu ĩrĩa nĩ 50%. No twathi kũrĩa bunge-inĩ cia kaunti mũno makĩria warora atĩ andu ethĩ maiyũkĩtie iturwa tu o gĩcunjĩ gĩa 19 tu harĩ igana, na twakĩaria ũhoro wa andu ethĩ nĩ andu kuma mĩaka ya kuma 19 nginyagia mĩaka 35. Koguo nona hau hena gap nene, koguo acio makorwo maiyũkĩtie gĩturwa gĩa 19 harĩ igana. Na mwena tondũ nĩngĩrĩ na mũtongoria mũthure, ndĩ na mũtongoria kuma kaunti ya Kiambu nĩ Joakim Jama, ũcio nake nĩ MCA wa kũrĩa Gorifa kaunti-inĩ ya Kiambu, na gũkorwo agĩtũtarĩria nĩ tũigua mwena ũcio tũkĩrwo campaign ikorwo na cia goro mũno, ũndũ ũrĩa nĩguo kaingĩ ũkĩonekanaga tũragĩkorwo ũkĩrigĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũiyũkia iturwa ici. No nĩ tũkũigua kumana na muonere wake makiria kuona atĩ anahũranĩra gĩturwa na agathurwo. Joakim, tũgakũnyita ũgeni gũkũ na twanjĩrĩrie tũkĩmenye hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria namba ya andũ ethĩ twarora ũkĩringithania andũ ethĩ nĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no kũria guoka nĩ mwathanĩre-inĩ gĩcunjĩ kĩao nĩ kĩnini mũno? Thengi mũno Kate. Otoguo mũigua njĩtagwo Joakim, DMC wa kuma mwena wa Kiambu Thika, wodi ĩtagwo Gorifa. Na ũndũ wa mbere ngwenda kwamba kwendekithĩria ciana ciothe iria cireka KCSE na KIPSEA success, na ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kwĩra family ya mũndũ wĩtagwo Alice Mumbua, na we mwenyewe pole sana. Thaici nĩ arĩkia kũnyitwo kũrĩa thibitarĩ Thika tondũ atwarire mwana wake mũrwaru kũrĩa Thika level 5, akora ũtarĩ ndagĩtarĩ system ciĩthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa akĩũria mathaa ma thenya nĩkĩ matarĩ marahingũra, atwarwo borithi hau Thika. Nĩngũmwĩra pole sana, na nĩ njũĩ thigari nĩ cikĩhotwo nĩ gĩkũrũgama na nĩ ekũrekererio agĩthiĩ thibitarĩ Mũrang'a tondũ Kiambu gũtikĩrĩ na ũrigitani mwega wa mwĩrĩ. Na mbere ya umĩte hau tondũ nĩ wakĩgweta kathĩna ũcio ũtagĩkorirwo ũkĩrorwo, tondũ nĩtonire gavana akĩandĩkanĩra na arigitania na makĩrana atĩ nĩ magũkorwo magĩcokereria wĩra. Kathĩna ũcio ũtaroretwo kana ko ũtathirĩte? Kĩrĩa gwĩkĩkire nĩ maiguithanie na ndagĩtarĩ megũcoka wĩra, no thĩna wa thibitarĩ ya Thika thaa ici system ciĩ thĩ. Gavana ndiũĩ system icio arakiuga nĩ arekire cia thibitarĩ atĩ cia kũgũra kandi kĩ na kũrĩha. Ndũngĩhota kũrĩha, ndũngĩhota kũheo kandi, koguo gũtirĩ treatment ĩngĩthiĩ na mbere ya mũndũ outpatient. Nginya thaa ici tũraria ngĩũka haha nĩguo nderwo nĩ athiĩ kũũria nĩkĩ na mwana wake nĩ arahinyĩrĩria, akĩrwo nĩ ahĩtia mũno kũũria kĩũria kĩu, na nĩ ũkĩũĩ wa matangi ndoragio ciũria, agĩteng'erio kũu Thika borithi. Koguo thĩna rĩu ti ndagĩtarĩ nĩ marakĩiguithania maracoka, no systems tiraruta wĩra. Koguo system ĩte kũruta wĩra, ndũngĩbũkwo harĩa hakũrĩha kandi, hakũha kandi ndũngĩthiĩ stage ĩyo ĩngĩ, koguo andũ maikarĩte kũu. And then kuiguithania nĩ ũndũ ũngĩ na motivation ya aruti a wĩra nĩ ũndũ ũngĩ, tondũ ona rĩu thaa ici ona ũngĩona video ĩrĩa ĩrathiũrũrũka kũu ti kũhingũre,
koguo kuri ona thina no horo wa motivation arutia tondu no kuhasa andu meingire wira no ndungihota ku motivate mundu arute wira tondu hinde uraiguithania na mundu muhithiire kayuna athutha no Ngai akiri oho na no turakihoya Ngai nigetha wa matangia kimenye mio ni kindu gia bata na ugima wa mwiri ni kindu gia bata tukumutigira Ngai tondu ni mwagithurirwo na mugikirwo hau niguo mu represent aikari ake Abui o wadirio yumite ni makinya mariku muratacukia ta atongoria na makirio mothe turarongoreria mwathanire wa atongoria nini wewe mutongoria umwe wathurirwo na miaka minini ni makinya mariku muratacukia niguo gutigirira aikari matirathi na mbere kugerera mathina ta macio waikorwo gitariria nwadengeria muno no kwaria manema no ni tamu yakwa ya mbere ya kere ya guserve ndathurwo 2017 na otoguo rouga ni kwi undu disagree agi na andu aria nini marenda kurugama besa no factor imwe ne play a very small role guthurwo kwa mundu 2017 ni githurwo ndetagwo shati moja actually ndetagwo shati moja to ndatindaga na sati imwe hindi iyo I was a gardener ndakoretwo ndauma university ndekite banking finance ndaga wira ngithingia bia wira wa gardening ko misi-ini andu na institution-ini hau ni to interactive na nakingi muno na gikorwo ni ngukirugama na hindi iria ndaugire ni ngurugama ndathie na mbere andu itura ni merutire muno ndaheagwo ngari ngarutithirio poster ngeka atia in fact ni guticiringi ona imwe ndahuthirire hindi ya campaign tondu ndari ni nderire andu kioneki giakwa ni ndetire andu ngimera kioneki giakwa na kioneki giakwa gitiri gia cenjia kioneki giakwa ni njowira wakwa ni representation ngoya mathina ma andu ngatwara bunge ya Kiambu ngamarugamirira ngika budget na ningi ngatua masira wakwa na uma na kihoto na ngamatia tondu nio mahete wira na maundu maria mothe matua maria mothe nguthi gutua ngatua nyambite kumoria principle yakwa ya mbere ni uhoro wa public participation no mwaka twambe tuikaranie thi nao murona ate tuthi na mbere haha na ngwiciria undu ucio ni undeithĩtie muno tondu ona rita rĩrĩ ngi ndacoka rĩa kerĩ ku defend gĩtĩ gĩakwa ndiamenyete uhoro wa rũhuho rwa UDA ndiakĩmenyete wega ndathurirwo rĩa kerĩ na Jubilee na nakĩo ngoragwo ndĩ mwena wa minority mbunge ya Kiambu na ni undu wa ũguo ni ndokire kumenya mundu ũrĩa ũngĩkũhe gĩtĩ ni mundu uria urarugamirira na ni kio horo cio wa thibitari tondu Ngai ni aheire kanya kauna ni urajuria ni kitureka thiu twita MCA na ngwiciria ni ukoretwo ugitwona for the last 2 years hindi ya gafogo mathibitari mari mega na diari MCA hindi ya Nyoro mathibitari marari mega covid ithu ni thiu andu mu makundu guothe magoka Tigoni na Thika no hindi ya Waitito bado mathibitari mari mega no wa Matangi ni ingiria siasa thibitari-ini na nikio ni ndirarega tureganaga no horo wa ku divert mbeca ciothe cithi cikaheane tucui na tukurwe nigetha hurirwo makofi tukauga na nikio turarwa nginya ru tureka supplementary nikio turekira mbeca nyingi thibitari-ini na nikio maundu maingi twaregana muno na uguo rori uguo tugwika tuguthi na mbere ku represent andu itu na gumatetera kihoto kiao na ni tuwi Ngai no egutema njira aya thank you niguo twambe mbere ya tuthiite kuri ikua no tutari no atwira ati we umwe wa atongoria ati waumite thukuru no kianjia gwika campaign kuria wateithiririo ona ni andu a gicagi kianyu kana kuria umite no tutaririe hihi wita mundu munini ni maundu mariku mamwe mathina mariku wagereire ihinda-ini riu o hamwe na mawega mariku wonire niwe kuhuranira giturwa kiu we munini tondu andu ingi tha ici ta mwena uria ungi ni toigwa kiuga ati andu ingi maretigira ati ni kwaga mbeca no we watwira ni wateithirio no tutaririe thabari okay kiria njitikitie panania pananjia ni ndakoretwo da umaoto gudakwenda graduate ndekite banking finance ndarutire wira ndaka gardening compound maintenance na kuhanda mahua actually landscaping no in small scale tukamita gardening na hindi ria gwakinyire uguo ni ndonire hena gap in leadership tondu ugakora mundu uria eho andu matiramu feel rigi no rigi twathurwo ni twehagira andu ru ni kwagire gap mashinani na ho niho ndatikire chance iyo tukiambia kwaraniria na andu tugithie na ke bahati njega gukorwo ni kwari na maundu mare ma civic education ndio metagwo ma nyumba 10 mare ya uhuru amarehire hindi iyo tugikorwo no turathi twikite gap kihota kuingirana na raia hindi iyo hindi atwaririe niguo andu mathire mani understand ite wega
oguo ndirenda kiria tondu principal itu ta yuthi hindi yo airia itu yari atiriri handu tuhe andu mathina maitu mathi magatuteithie niki ithu tutangi empower umwe witu athiaga solve mathina maitu handu tukuheage mathina maitu we wi muthuri uthi ati ugacaria solution ya mathina mau to empower youth umwe witu athiaga solve mathina mau uri ura understand mathina mau uguo tondu ni part wa mathina mau nikio ra feel na kuma hau ni ho community mathire majoete na oguo rogia besa hindi yo tondu twacindana na andu mari financially stable muno na ni hohokire ritwa riu ritagwo shati moja tondu ni maugaga tukirikiria githurano mundu uri otigia no uri otindanaga sati kamwe akiurura guku na ndianjuragire ngoro tondu nani uguo njui mundu aciaragwo enjaga koguo na sati imwe no utonga ndageretie kugia sati imwe tondu aciaritwo ndi njaga riu ngithii ng'ang'anite uguo na community ni mahiukirie na njira nene muno tondu wa kumenderia manifesto yakwa na nginya riu ngihota guthurwo rita ria mbere na ndathurwo kiria ndokire kumenya na hoyaga Ngai ahe hinya ni akuhe ugi ndugathi gutahwo ni maundu taru ni reithi muno gukaha ndindegiga na governor nigetha ndainuka njikio mbere na kanyamu no governor dakani renew contract yakwa mundu uri ukari renew contract yakwa ni wa njiku koguo nawe MCA wathi kuria ndukariganirwo wone weta wi murutu wa wira wa governor uthi wambie kuga kini kiega orio kindu kiuru ndurenda kuga nigetha ndukarege kuheo kagina karia kangi kaheanagirwo na njira ya kando tondu basically ni urarihwo musara na andu makuhe gitio kiurihwo musara miaka 5 niki tu utangirutira uge mathina mao na nejitikitie nayo ungi ma represent wega ono monaga ona wahinyiririo atia no monaga na nikio rita riri gitwacoka ni kurari kuritu tondu otogo ndamwira ni dia koretwo menyete ruho ruria uguo rurathi tondu again experience ya siasa ya rita ria mbere gute re-election na andu ingi ni mathire mwena wa Hurubaru no ni da defend na Jubilee no andu makijokia si tondu ni maiguaga ni ndirama represent mathina mao na tugithondeka budget na ona gama represent mathina mao tugithondeka watho aya thegi mwiroreri ucio ni Joakim Jama ni MCA wa kuria Gorifa Kiambu no igwa kiuga we wira wake niguo wa muteteire niguo ahote kuyukia ikereka ria kiriria wathani hindini rere tukorwo tugithie kuria mwena urio ngikurikua tacokeria mwena uyu ni tukorwo na MCA wa kuma kuria Murang'a Morris Guno uria noe muhiuria wa Musharisha county niyo ikua waroni wako ni ngatho Kate nitwakorwo tukiigua wega muno na tuigua ona kuri ona moritu ma mbeca mheshimiwa agitagwo shati moja ni undu wa shati imwe na ni akigeretie gwitutariria twiri uria hakinyire kana we ni anyitagirira mbeu njithi acio nao mena shati moja muthenya wa umuthi na ngirora thiini wa mathabu mandari gicunji kia 75 hari igana kia bururi uyu andu ingi ni o mbeu njithi na riria twina atongoria thiini wa bunge inyuĩ muretha ituro ici ni muigua mwe represented riria turauga twina gicunji kia 30 hari igana thiini okorwo ni wa counties kiria kia mbeu njithi na andu aria makiri na mawathe kuria magirire kana aria abled differently magirire gukorwo hau ni muiguaga haria mekuo ta marakinyia mateta manyu thengia wa gukorwo nenda-ini ni muigua matwarwo ni makinyaga well kwina andu anini kuria magitu present tutigua turi tuiganire tondu toguo wesini waiga mwena uria ungi aiga mundu mwithi ni ungi understand thina wa mundu mwithi ukira woe uhe muthuri thina wa andu ethi ati awerewe niguo ka present kuria so iyo ni challenge imwe tutigua tui well presented twina gicunje kinini otherwise tungienda tukoro turi ingi pio tondu aikoro ithue ni ithue andu bari ingi thini wa bururi uyu tubai gukorwo bado twina togori ingi kuria na niguo mahote guturugamirira na njuge thaisi maundu ni macenjetie tondu number 1 youth ni metaukitwo hinya wao na makemenya kuria makoretwo mateguthie wega na ngwire thaisi youth are very sharp ni maramenya kiria marenda na ni andu riu metaukirwo ni maundu maria mareka ate marabatara for example
riria wa muthu rĩngĩ nĩ mũndũ mũkũrũ ndangĩerewa ekuona rĩngĩ yuthi magĩteceka nĩ kĩndũ ta mũbira no we no wone nĩ kaũndũ kanini no twakinya ta rĩngĩ mathako-inĩ rĩrĩa andũ acio matarĩ na mũbira mũndũ ũrĩa arona nĩ kawaida no niĩ mũyuthi ayoka kũnjĩra tũtirĩ mũbira nĩ ũramu understand ũkamenya atĩrĩrĩ andũ acio mena iheo marenda gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma mũyuthi arabatarĩkana for example na maũndũ maingĩ mũyuthi abai gũkorwo akĩmenya agĩtarĩrio ũrĩa gũthiaga na ngũhengere example na ta mbeca ici cia Uwezo Fund ici funds models cia youth nĩ kũrabatarania na mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩmenya atĩ Uwezo Fund ĩregister gwatĩa na nĩkĩ rĩrĩa ũhoro wa andũ matarĩ mawĩra wa mbere ũmenye ũguo 75% of youth ũmenye ratha ici ambe athiĩ ethe 3,000 cia kũregister certificate ya kĩama nĩguo maqualify kuoya Uwezo Fund kana Youth Fund mũndũ ũcio rĩngĩ ona ũrakora matirĩ na mbia icio so nĩ kũrabatara mũndũ ũrama understand akamenya andũ aya mena thĩna na thĩna ũrĩa menaguo nĩkũ apply mbeca ta ici ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ũgũthiĩ we mbere kũrĩa ũmanyitĩrĩre ũmenye ona okorwo nĩ ikundi 10 ũmoere certificate andũ acio nao maheo mbeca manjie kaũndũ so mũndũ mwĩthĩ arabatara mũndũ mwĩthĩ akorwo akĩrora maũndũ make na inyuĩ wakora rĩngĩ arĩa makĩrĩ na gĩthomo na arĩa mohĩgĩrĩire nĩ maratĩki initiative ya gũkorwo magĩtigĩrĩra aya mataramenya taratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩ yarũmĩrĩrwo nĩ mũramathomithia nĩ mũrerutĩra tondũ nĩ twakĩiguo mhecimu akiuga harĩa palipo na nia pana njia nĩ mũretũma good na very good question mũtongoria wake wonekanaga na ũguo no sababu ũtongoria wa mũndũ wonekanaga na ũrĩa ũngĩyumĩria mbere na wonia andũ arĩa mataramenya gacĩra na niĩ nguga personally nĩ njoithĩirie anake ikundi 10 no gakora bado na wali kwa certificate mwatwara mwali mwoka na mwa apply Uwezo Fund kana Youth Fund mwatwara ko gakora message tiraima message igathiĩ mũgatũra mũthiaga kũu no nĩtũgerete niĩ hakwa personally nĩngeretie kũmuonia ngamuonia njĩra ĩrĩa tũngĩgera njĩra nĩno no gakora challenge nĩ atĩ ona wathi kũrĩa mbeca icio before ciume gũtirĩ titakũrĩ nĩguo gũcenjia maũndũ maya maingĩ na mũkorwo mũkĩoya iturwa ici ci mbunge kĩrĩa kĩrabatarania mũno nĩ gũikia wa kura na tuona CEO akiuga Erastus Ethekon atĩ mbeũ njĩthĩ mũtirĩ yumĩria harĩ target ĩrĩa ĩho ya 6.8 million tutakinyĩte gĩthurano-inĩ andũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 90,000 kũrathi atĩa okay number 1 gũgũcokeria ũndũ ũcio na maũndũ matatũ na IBC nĩ ndio kana nĩ mbeca matahetwo njiganu kana nĩ mbeca kana nĩ atĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka because number 1 kwenda gũkũhengere na ward yakwa rĩngĩ mũikari wa kũndũ gwĩtagwo tuge ta Igĩkĩro mũndũ ũcio nĩguo ime Igĩkĩro athiĩ harĩa angĩoera ngari ekoya nduthi ĩyo tuge rĩngĩ mũrĩhie 150 kuma Igĩkĩro nginya Sabasaba acoke oe ngari hau athiĩ Keno acoke mũndũ ũcio arabatara wĩke ũguo araimire thukuru juzi tondũ tukariganĩrwo mbeũ njĩthĩ nĩ arĩa marĩ register rĩrĩa mbere nĩra maraimire thukuru juzi arĩa matarĩ mawĩra arĩa matoĩ mekwanjia nako koguo mũndũ ũcio ngĩmwĩra atĩ okire gĩbarũa karĩa athiona rĩngĩ athiendia marigũ ateng'eria marigũ harĩa stage kaharate hau ũguo na akiendia marigũ ma 50 faida yake nĩ 10 acokanĩrĩrie ciringi 300 ucoke magana macio matatũ umwĩre oe ngari athiĩ akaregister kura Keno ugakora nĩ haritũ koguo ni number 1 challenge number 1 ni ugakora andũ acio nĩ ahinyĩrĩrĩku kuma atĩ kĩrĩa marona na kũrĩa matwarĩrwo kũrĩa mabai kũregistera korwo no cireharehwo hakuhĩ harĩa hau arenderia marigũ hau arateng'ereria maregistere hau o hau irehwo hau hakuhĩ nao andũ acio no meregister number 2 andũ aya angĩ nĩ hingo maroya ibandĩ rita rĩa mbere
remember challenge iria cikoretwo kuma kwiyandikithia gwa kura haria ciroka mwakinya ni mwanjia kura icio kwiyandikithia gibande. Number 2 haria mugucoka muthie muga correct ni process yo irahanaga na bado mbere kau kabere ni royagwo kurari na kuriha ngiri imwe iria iracokire kweherio juzi. Koguo andu acio warora tha icio ngi apply gibande ringi maritwa maria me birth certificate ni matiratwarana na ma tu challenge tu ugakora ni wajia ningi process ingi nene gibande kiu gigagukinyira guoko-ini gwaku niguo ka register na kiweza fota. So challenge ni icio no bado no ngwenda kuoya kamweke gaka njire andu anini ihinda riri itu ni riri twitikire tuwe kura twitikire kuumira na bado njurie IBC na thirikari metikire gutwarira korwo kwahoteka metikire matwarire andu anini hakuhi kuera kura hakuhi nao na kana hakuhi aria mararutira wira. Thank you muno Lawrence. Kate gwiciria ni weiguira ati mbeu njithi ti kura maraga kuoya ni kuria ituo kana station iria ciri cia kuerwo kura ciri na wakora citwaritwo kunene muno kundu matarahota gukinya na ringi kiria mundu arathukuma ndarahota. Nawe tondu wina ageni athure thiini wa studio ni megukwa magitwira hihi kana hari itemi nao maratema ria gutigirira mbeu njithi ani mareyandikithia na ringi ona gukiariria uria kungikiarirwo tabarira urehe macini ici cia kuoithia kura hakuhi. Kate mwaro ni waku. Thegio ikua na hau niho tukoerera tuigwe makinya maria tongorera twina oha maratacukia kuria matura-ini no mbere atuigirete hau kwamba kwe Morris Guno MCA wake kuria Kiru Muranga ku ni mathioya mweke wa kwamba kugeithia mwiroreri na oho agitutariria hihi we thabari yake ya gukinya haria agikinyite yathire ati nitagwa njoa kiuma gitwira we uria agiteithiririo ni aikari a kuria ari na makiria nundu ni ari na kioneki kiria aikari mendaga gikinyanirio dikio kana ona Morris maundu mahuanaga uguo. Thank you Kate na ikua joe ihinda riri ngeithie mwiroreri wa Inoro TV makiria muno andu aria mahete wira kuria Kiru Ward na aikari mathioya in general andu akuria Gitugi na andu akuria Kamacharia. Wakeri njuge ni njokagia ngatho ni Inoro ni gutuhe mucii mwega wa guka tukaririria maundu maria mari mashinani tutaguthutukania kana mundu ni mwithi kana mundu hana atia mugatuhe platform ino tugakorwo tukiariria andu aitu. Kate no nyende kuoya mweke uyu njuge kuria Muranga muthenya wa ira ni turageire na uhoro wa uteti utari mwega muno kuria turonire to mwena wa Muranga deputy majority leader gitarikirwo ni Gun madam witagwo Risbogwa na rahuhiririo spray itaramenyekana ni ya muthemba uriku no nyende gukumithia ciugo giko kiu na njuge uteti ucio tiguo tungienda bururi-ini na njire andu akigumo uria urerikana ni arekirio uguo twagirirwo tumukurure na njira nene muno na tondu bururi uyu ni uri andu matetagira atumia he kiama gia atumia tuonaga gitwanga kewopa no nyende kuona murugamo wao wigie giko kiu kirekikire na thaici Madam Liz ari thibitari-ini ya Karen Hospital kuria ararorwo na Kate no onete spray irahuhiririo urahuhiririo ukainuka utari handu thutha wa wiki imwe ukaigua vital organs ciaku ni cia crash na mundu agaituika ni atutiga no nyende gukumithia giko kiu na njira nene muno na njuge ithui turi andu a Muranga ni toy there is no space for such a thing. Ngingire ndereti-ini ya muthenya wa umuthi njuge nyi ndirathurirwo itena ria keri na itena ria ria mbere ndathurirwo na kiama na Kate andu ethi ico-ini tondu githurano kia haria mwico-ini kaingi umanio cio muingi ona gukiheanagwo mbeca ni ikoragwo ci very controlled taici cia nomination na ndakirugama hindi gwa kire Jubilee gwa kire ndakirugama hindi gwa kire Jubilee gwa kire na ruhuho runene muno okete ngeriria ciana being an orphan Kate noe ni njui ndu wenda wandigwa ni ndathianga mumiriria atiriri
despite haria umite kana thabarĩ ĩrĩa wambĩrĩirie ndĩramakania ta harĩa ũrorete na nĩ imwe yaheire mwĩhoko mũno andũ ethĩ na nginya ngĩkora nĩ ndathura he maũndũ maingĩ mũno mũndũ atakoragwo oĩ na mũndũ agĩthiaga agimarĩte wa mbere nĩ gũkĩamba gũkĩmenya wabici icio na nĩ ndiraga gĩthomo nĩ gĩkoragwo gĩa bata mũno he kũndũ kũingĩ mũno gĩthomo kĩngĩkũhingũrĩra na wariĩ mũingĩ mũno compared onogoro leadership ndĩrehagwo na gĩthomo haha nĩ harĩa tugaga mũndũ wĩna gathomo nĩ akoragwo na advantage nene kwerewa maũndũ na gũtindĩka maũndũ tondũ nginya motion icio cikĩandĩkagwo rĩ no itikĩandĩkagwo na Gĩkũyũ ongorwo nĩ bills ũrakĩenda gũthondeka rĩ no itikĩandĩkagwo na Gĩkũyũ ona debate kũrĩa cigĩkagwo na Gĩthũngũ kana Gĩthweri gĩtaratukana njuge tamu yakwa ya mbere yakĩrĩ gũgĩthoma na njĩra nene mũno na ndũhoyaga no mũgwĩthurwo nake tondũ ũkĩhoya wĩra rĩ ũhoyaga wĩra ũrĩ wika na rĩu ingĩthiĩ gwetha gĩtĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩthiĩ kuga tũthurwo na Joakim mũndũ ethaga gĩtĩ arĩ wika na ikia kura niĩ nĩ njugaga matikoragwo marĩ akĩgu magĩgũthura na Kate koguo no wagĩrĩirwo nĩ wĩtĩkĩre mũndũ ũcio magũthura nake nĩwe ũrarĩ choice yao ũrutithanie wĩra nake nĩ twagĩire ihinda iritũ mũno ũkĩruta wĩra pase no njugaga ndũkanathiĩ kũu wĩgarũre ũrĩa ũhana niĩ ndacokire na ngĩmera ma nĩmo mathĩna marĩa twakorire na nĩ ndamũhe rũtha muone kana hihi ngoro yakwa nĩ theru kana hihi no mũkĩhe mũndũ ũngĩ chance makiuga we ũrĩa tũkũĩ nĩ tũgũkũhe chance ĩngĩ na hau nĩho ndathurĩirwo rĩngĩ na ngiuge changamoto iria ndakĩrĩ nacio tamu ya mbere ticio ngĩrĩ nacio tamu ĩno ya kerĩ nĩwe ũngĩenda barabara nĩ mũrango ũrĩkũ ũtindĩkaga nĩwe ũngĩenda gwaka barabara ũngĩenda gwaka kĩrathi wĩra wambagĩrĩria budget-inĩ to kwĩrĩra andũ atĩ nĩ tũgaka bara no nginya ũtigĩrĩre nĩ ingĩra budget-inĩ wĩke public participation na nĩguo bara ĩyo ĩke atĩa ĩtuĩke ya gũkĩonekana. Number 2 ndarora society itũ especially mwena ũyũ witũ wa Kĩrĩma nĩ hakĩrĩ ikĩro iria makĩroraga mũndũ nĩguo agĩthurwo especially mbeũ njĩthĩ na niĩ no nyende ku encourage mbeũ njĩthĩ tondũ niĩ tiga ndakĩoirwo ngĩrĩ mwĩthĩ rĩ ndingĩkĩrĩ harĩa ngĩrĩ na hihi ikĩro iria ingĩ ngũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ ngũtũra njugaga ũyuthi wakwa nĩguo warerire mbeũ ĩrĩkũ mbeũ ĩno kĩndũ kĩa mbere mũingĩ nĩ wendaga mũndũ ũkĩrĩ na mĩtugo mĩega na mĩtugo mĩega rĩ maitũ harĩ ũrĩa maugaga mĩtugo mĩega ĩgĩtwaranaga mwana wa Mũgĩkũyũ rĩ he tũndũ ũngĩonekana wĩkĩte wone gatiratwarana wega na aciari aya makĩrĩ mbere ta rĩu gũtũra matũrĩ mwana wa Mũgĩkũyũ ngĩheane kĩrĩra kĩrĩa tũkiumĩte gũtũra matũ nĩguo Mũgĩkũyũ ndarĩ ngumo ĩyo ya mwana wa kahĩ gũtũra matũ rĩu ũgagĩkora mũndũ nĩ arenda gĩtĩ no ekĩrĩte mindira kaũndũ kau ndionaga gĩtwarana wega. Kĩndũ gĩa kerĩ hihi nĩ ngĩonaga indo ta hihi tatu nĩ mĩcoro ĩgĩkoragwo ĩgĩcoretwo ngothi-inĩ aciari itũ maũndũ mau matiũĩ na nĩ maheaga guoya mũno ũgagĩkora ũyũ wagĩcorwo mwĩrĩ agĩcoretwo harĩ magĩcoragwo nyoka harĩ magĩcoragwo ihũa ũgagĩkora maũndũ mau mũtiratwarana nao na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa no wagĩrĩirwo ũthiĩ ũthome society itũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ moyaga atĩ nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta rĩu ũhoro wa njohi thĩinĩ wa Mount Kenya ndũngĩtuĩka ũrathiĩ kuga nĩ ũgũtongoria andũ na hwaĩ-inĩ gwagĩkinya nĩwe ũragĩthiĩ kĩrabu gũgĩka atĩa gwĩkunũra mĩcuba nyonete andũ nĩ makĩendaga mũndũ role model na ciugo iria ũrakĩaria igĩtwarane na maũndũ marĩkũ na maũndũ mau ũrakĩrĩra andũ ũhane ta rĩu neuga arĩ na wa shati ĩmwe no shati ĩyo ĩmwe rĩ nĩ onanagia we mwenyewe atĩ nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wake ndaretua ũguo nĩguo ahana na ngwaragĩria mbeũ njĩthĩ na ndĩma encourage mbeca ticio citũmaga mũndũ athurwo
he maundu maingi muno moya gicunje kia 80% maria mangigituma uthurwo mbeca no cia gwituma ume haha uthie haria hangi koguo matigekirire mbeca mbere ta kioneki kiria mundu ari naki nakio thegio Joakim tugiuka kuri we nituigwa Morris akiuga ati we ni ahotire guthoma tamu ya mbere na tamu ya keri ni uhigite ukiringithania na uria ingirire we kuri we ungiringithania hĩndĩ ya 2017 itina rĩrĩa 2022 heno garuruku na makiria gwoka ni ukinyaniria wa tabarĩra gĩcigo-inĩ kana wadi-inĩ yaku ukiringithania na ukianjĩrĩria nĩgwĩtĩkania na Morris uguga experience ni added advantage kwi uruti wa wira wa mundu na experience de woragwo otoguo Morris akwira tamu ya mbere ringi ni ugieciririe guthi guturiria governor maru niguo guthondeke gubara no ru thaici ni ngoragwo njui ta ru ngiragwo ko ni kurathondekwo thibitari igire ni kurakwo thoko igire kwina farasi rako ni njitikitie kurutirwo wira na supplementary ira twaitukirira ndekirire mbeca cia kira cia polytechnic egwitwo Magogoni polytechnic tondu wega wa katiba itu uhotagira haria thi nona hindi ria guthondeka budget ugienda kurutirwo wira kahakikisha no wekira mbeca icio hau mbeca icio waciekirira hau budget ini cia the department ini ndurani ndikuturiria mundu maru tondu no mwaka implement budget iyo idara implement budget iyo nikirura kura thibitari icio ni cirako ko ni no njuge otoguo Morris uga mundu agucoka ringi ni akoragwo na added advantage ni undu experience na ningi undu ungi gwenda kunyita Morris na mone na njira ingi ya horo experience ni njitikitie giti kia MCA kiagero ni kuyo mundu munini especially region itu ya Mount Kenya tondu ino ni chance mundu aheagwo MCA ndita mubunge munini ni chance mundu aheagwo ya gukura na nikio rakora hau noho itaitura hau niho mungihota kurerera mutongoria wanyu mukamuhe MCA munini athi maita meri matatu wagi experience agathi mubunge athi maita meri matatu mubunge akabata kiu kingi na nikio mungienda kugia governor na governor strong ku understand issues cia andu ni mumwambie haria thi mutikareherere mundu haria igo tondu ndekota gukorwo na feeling ya andu akawaida na nikio kuigwa andu ta Murang'a matikona challenges nyingi ku ni arakwira hindi ya mari na governor uria wirega kuo maturaga maruaga tondu governor ucio ndari na feeling ya mwananchi wa kawaida otoguo our friend agututaragiria haria ati ku register certificate no ratarika undu kanini no ni karakiria mundu hau hagi na nikio ona kangata tondu abitie kanjura agithi mubunge agithi senator agithi governor kangata ni ena feeling ya andu na nikio ukora na Ruto kamwe no yungi ta mwena witu wa Kiambu gakora taru na hindi yo first time itu tutiari na thina muno tondu twari na Waititu tigaru ni maundu make mukorire ni ahotete guturera wega tondu na kiambitie kanjura ona ungirwa governor wothe wabirie kanjura agakinya ru ni governor ucio ni mundu wina understanding njega muno ya structures ya kuruta wira kanjo-ini na makiguithania na aruti a wira ruo kamwe na ta witu uyu ungi aragiukire na akiumite kwethia ngari ndari na experience ya andu na nikio to muthi tondu arona we ariga mbeca mbere aturaga twiraga ati ni ararogota revenue na guku kungi dawa stiri thibitari taru muthi ndarigwa Kiambu tha ici ni gundatumirwo message athita gicoro takataka stage ya Matara ati tondu Matara matirihite revenue adi Matara ni morania ki kwi undu arendaga ma registered na sako yake riu ana kesi ya Matara matire wira umuthi aya wakora uko ni ta kiaro gya stage itu ya Makongo gutugo horo experience stage ya Makongo ya posta sirose watu itu watiriri tondu yo itu hindi ya Waititu county government ya Kiambu muguda wari wa posta county government ya Kiambu ikiwoya mathi goti ni posta makero county ikero atiriri ri high posta besa muthina mbere kuthira kiharogi giki gya Kiambu na gya Thika no ringi tondu ugu twakigoro experience ye ringi MC wa area cio ndaramenya ati agio ni gwikira mbeca cia kuriha stage budget ini nigethe irihwo we ni guthi ku insight andu kana githomo ni gya bata ona ugu twenda kuga horo wa governor go support be ujithi okorwe na uma ni aramendai mbeca icio eganaga ni arogota nyingi 5.7 billion hagire ni athia rehe mugundo ucio wa posta andu amakongo makoro mikarite sawa na arehe mugundo ungi wa Kiambu stage nigetha andu acio marute biashara wega
Utigutida gitwira ni aratengerio ni thirikari. Aya, thank you. Mwiraresho ni Joakim kuma Korea Gore Fernandona Kimani Charles age ukiuga gugeithie Jonathan Kavito na kiarauga ati as young people we are always being used as bridges by our leaders. Oshone uge wa Jonathan Kavita na kemithamo wa Dodo arauga ati twi hamwe muno kuma Kagumo Kirinyaga geithiria family yothe ya Munyua na no tuguthi na mbere guthoma ndumiriri cianyu no ihinda-ini riri twambetore kuria kaunti-ini ya Mombasa tunyitane na mwandiki wa mohoro agwitwo Francis Madi atutarire uge wa aikari a kuwigie ndereti ito ya umuthi. Mandi, mwaroni wako. Thengio muno ni ndirakonyita na njira iria njagiriru ndi mwena wa goko kaunti ya Mombasa na kwa ihinda riri ni ati ndugamite thiini wa thoko ya Kongowea na haha tugithii na mbere na uge wa muthenya umuthi ni ndatungana na mundu umwe na ni njui ni gukorwo agituteithiriria muno kugerera kiria turakiaririria muthenya umuthi uhoro wa utongoria na mbeu njithi tondu ni mbeu njithi na no mutongoria thiini wa gicigo giki nigetha nake agitwire hihi ringi utongoria wa mbeu njithi uhana ate ndikwenda gute mahinda muno reke tunyitanire na nigetha tukorwo tukimenya uria ringi utongoria wa mbeu njithi uhana. Okay, thengio muno nie abere njitagwo Samuel Mwaura ni MCA wa gicigo giki gia Kongowea na njokie ngatho kuri andu a Kongowea ni kuhe opportunity onde munini oro uguo nigetha nduike wa kumatungata utongoria na mbeu njithi ni nguga ni undu tubatie gwikirira hinya kuhe mbeu njithi opportunity kumahe nafathi kumahe kahinda na kanya nigetha mahote gutumikira bururi uyu tondu ni mbeu njithi matitwikite exhausted. Mbeu njithi ni andu mena hinya ni andu mena uhoti wa gutwika no matumikire bururi uyu koguo ni ingiuria ona aria mathiathiite hau kabere mangiona kanya ga gutuhe that opportunity no jigue ngicokia ngatho tondu ni nyonete mbeu njithi especially ihinda riri turi matwikite so proactive die na gikuyu kiugo proactive ingigihũthĩra atia matwikite proactive thiini wa maundu motongoria na thiini wa maundu ma gucenjia bururi na ringi weta mutongoria wa mbeu njithi ringi no ugitwire experience iyo ikoretwo ihana atia tondu we thiini wa kiharo gikoretwo na andu makoretwo kuo kwa miaka maingi. Utongoria hari mbeu njithi ni so challenging especially hindi ria urarorwo ukonwo wa mbere mbeu njithi matithukumite kahinda kanene koguo matire na mbeca na ukiuka ni ukwenda utongoria in every society ni wambaga ugacuthiririo wina ki uraiga atia no tukorwo twina message na message ira convince na message ira igwika no ningi andu aingi ni magiaga na guthima mbeu njithi ni ki mundu ucio ena kio wina mbeca cia kuigana gwika campaign undu ucio noguo utwikite wa gukorwo kihinyiriria mbeu njithi no ideas mbeu njithi mena cio uhoti mbeu njithi mena guo no resources mbeu njithi ni ciagite resources ni undu wa gukorwo matithukumite kwa ihinda. Kwa majina naitwa Nicholas Mutunga. Viongozi vijana wanafanya kazi mzuri, wamejitolea. Changamoto tu ni vile hawana resources ambazo wanaweza kutumia kutekeleza yale maoni ambao wako nayo. Vijana naona wamejitolea kuleta mabadiliko, si kama kitambo ambao vijana walikuwa wanasemekana hawawezi. Sasa hivi wamejitolea kabisa na wameonekana kweli wanaweza kufanya uongozi mzuri na kuleta mabadiliko. Thengio ucio ni uge wa amwe a mbeu njithi kuma gicigo giki gia Gicua-ini makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mbeu njithi na makiuga mbeu njithi marĩ na ũhoti wa gũcenjia maũndũ megiĩ ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ korwo no makorwo makĩheo kamweke kau. Ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩ studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Gicua-ini kaunti ya Mombasa. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengio muno Francis Madi ni guturehera uge wa andu kuma kaunti-ini ya Mombasa na nitwakigwe aigiao makiuga ati andu ethi mena uhoti na ideas no resources kana kigina nikio ikorwo kiri thina no ihinda-ini riri twambe tuhumuke hanini twacokereria tukorwo tugithi kuri ikua. Ni miaka 10 yomemerekia wihotanire na niĩ njĩtagwo Jenga wa Wambui ngoragwo ndi mwandĩki wa mohoro gũkũ ceceni ya Inooro TV na nikĩo tũragũcokeria ngatho nĩguo tũtua ahotani miaka ĩno 10 na nikĩo tũrakwĩra
kumagia haha uguo guthie na mbere tugukorwo tugikurehera maundu mangi mwaki hoka ni mohoro mehotanire mohoro mena uma na mena waragania. Inoro TV, happy 10th anniversary. Inoro TV, itagoko kumago. Ni Kenya Brosia na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Na ndakugeithia we mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO ewa Ma Properties Limited na haha ndĩ nĩ girigiri irangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tukaheana title. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Ebu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisine citũ Kiambu town ugithie na Ndumberi. Ewa Ma Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge he mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana utusherere mwena wa Kiambu town ugithie Ndumberi. Fine School of Music. We are more than just music. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Gwatira rwimbo ruru rutwike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *811*500# na ndukariganirwo kwa Inoro nikuo mucii wa aini othe. Ngatho cia mwanya mwirore ni guthie na mbere gutwarana na ithuĩ na itwacokereria na turarora moritu maria mbeu njithi mageragira mangigakinya utongoria-ini na tukorania ciuria kiria gitumaga niona mbere nene no twathie utongoria-ini maita maingi tutimonaga hihi niki kiriaga kingi nitwakigwa gukiri na mathina ma gukiaga mbeca hindi ya campaign
IBC nayo kiorotwo ko ni ta ihinda rĩrĩa kwĩyandĩkithia waituĩka mitambo ya kwĩyandĩkithia twaritwo kundu kunene na kuingi makiria naho tugithii na mbere na ndereti itu unjitikirie ngoro nginyita ugeni Martin Luther tonda kigwa rito ni rio rirakimenyeka makiria kuma kuria Tetu Nyeri na we banageria kurugama agiturwa itiganite na tirita rimwe hihi mauritu maria wanacemania namo na kirio thomete umuthi ukirio ngiariria mbeũ njithi ni mariku thank you muno bwana Ikua wa mbere ngeithie mwiroreri na mundu wothe hari station ino ito Inoro ndi mugeithie na ndi mwire njitagwo Martin Luther King githigaro wa Wachira wito ni kuria Tetu nyumite Tetu Nyeri kundu kuria gwitagwo Aguthigaki ward na ndararuga maitikia bunge kuu na maita macio hindugamite kuma 2012 ndi mundu mwithi up now hetu maundu ngithomete siasa-ini na siasa kwiragwo ti huthu na tikanitha na mundu ari mundu mwithi akigeria kurugama siasa ni kwi challenge nyingi muno mundu ahitukagira ya mbere ni kwaga mbeca number 2 ni kuhuthio ni andu makauga mundu mwithi ndangitongoria ndangihota gutwatha ugakora those two factors ni ihuraga andu ethi muno na undu ungi uchallengeaga youth ni haria mwathi guikia kura akona following ya andu ethi unfortunately andu aingi ethi matikona kura kwa muthi wa guikia kura they don't really vote so no nyende kuga mundu mwithi uretha giti ni wega ubank wike mapping yaku ya andu mena kura na wabe beũ njithi aria angi maugaga utongoria ni wao na omwe kura nigetha ma support mundu umwe wao ugakorwo ati uguo maragu support hare muthenya wa irefe ni transitaka igatuika to vote number another challenge dana thoma kuria gwitu Tetu I know it happens in Mount Kenya uthi wakora youth maita maingi muthenya murathi gwikia kura kuri ingi muno mendagia kura ciao unfortunately ton mame ma support mo youth frani wakora kura ni iraguru wathi wakora na andu aria maraina kura matina guikiria undu ungi huraga andu ethi ni ati andu ethi ni mari urugari mwingi muno wa siasa na uthi ari mugakora ni urahurwo na propaganda taruni one experience I had and I must say it on camera that kama 2012 dina support ni na muno ya youth hatimia unfortunately hideo ndio wakiri na gikundi kiria getagwo kia Mungiki na youth ya gutijuri ruri na ni ciana citu they are brothers and our sisters ngakoma micemani yakwa ni umagu muno ni atumia na youth thutha ngikirwo mathabu tonda akiri mugeni siasa-ini muthenya wa mwisho ria twathire gwika campaign tutigetie thikũ ithatu twike kigeranio twike githurano kiario kigeranio tondu no madagithoma ni ndio ati kiundu ni gikikaga niguo opponent yako mara very strong mathondekire propaganda machinery magitumana ke thutha hwaini ihero ikero ihinga kuthina cara riona ke mothiru kau na ndundu cia baki makiuga ni muona mundu itu no urathura no uri iguru na makoraga atimia thoko-ini ria atimia makiguire ati andu amara support ni anake acio magitagwo Mungiki I didn't have a comeback to ukigude constituency ngima na andu aya niyo maranyuma thutha na ngire Mungiki karinga ni gukiria warugamite kia ubunge ti wadi tu wadi rarugamite bunge na tondu ni ngiretwo ni shushu na maitu koguo ni ngire Gikuyu wega koguo ngikiaria Gikuyu I love my culture to kwiragwo mwatamila ni utumwa nuru ndaragia Gikuyu na urumiriri wa mbeũ njithi na atumia riu ngikona that propaganda I did not have a comeback unfortunately it was very painful na no njiri andu ethi magika siasa maroge kura propaganda igiukira tondu ni ndawi ndi iguru and I managed to be number 2 tondu urajidi ajidi na kura kindu 2000 in spite of that propaganda na ndagomateke make GNU against to wave yari ya TNA so those challenges i challenge ga those challenges andu aria ethi mafisaga ni ta icio undu ungi andu ethi makoragwo naguo magithii gwetha giti especially the first timers you know now I'm speaking from experience andu aingi matikoragwo matikona caution ya ku absorb yani shocks ile ciukaga riu siasa cia kiharagana riu mundu rumwe ni hana ta ateraini kidogo no ni ngenya kindi thino akiona ngirio form ngirio sawa tondu undu ucio ndukori muhuthu tondu andu maraguta mwecimu urahinguragirwo mirango wathi kanitha uraigago haria mbere riu ringiro wacoka gicegi riu andu wai tura wakirwo mwecimu witu ri
no maita mheshimiwa angekuwa kwa maita mheshimiwa Muhagura no nyenda kumiria andu ambe uje as muretha ite ta my friend hapa Lawrence ndaigua ni mundu mwithi wenda gwetha giti na arĩa maratuthikiriria nyenda kumera no wega mundu akoragwo na mental yani mental awareness who you are nigetha after elections ndiko na aftermath ona shimwa taria athure hara ndaigua they are good people, they are promising. I think future is brilliant for Kiambu and Murang'a na nitwake niguo mwaria nyukora nginyi aigiao ningi mathuro iti mundu athuruko gakora ningi mundu ni acoka gicegi ni kwagi other challenges tondu uragitagwo mheshimiwa ningi no akigwa those challenges ifacaga andu aria mathuro maingira iti na mundu agithuru athuruko ningi it still comes to hit you back so I think it is fine, it is okay andu ethe tugithie gwetha kura na aria gwetha iti tugakoragwo tukiadjustaga ni undu wa those aftershocks nigetha tutigagicambithie mbeu njithi aria mana githuro na aria maretha iti nä ngatho må no nä ndakä igua å hingåragä rwo mä rango gacoka gagäcoka thoko-inä na arä maratwandä kä ra ndå mä rä ndä rona må ndå gwä two Wambui arakiuga aratwamå kä ra kuma kå rä a Kiambu kanjä ra njä re mheshimiwa Joakim akinyä rio hau gå tetera aikari a Kiambu må ndå å gwä two Morris Nguno mheshimiwa gwaku kå rakä rwo thä na wa maä nä wagä thirire tå renda atongoria taya tå gä thiä na mbere Lawrence nä waigua å horo wa kå hingå rä rwo mä rango wa ngari å gacoka å gatuä ka nä wacoka thoko magå rå nä mwä harä irie gå cemania na maå ndå ta maya na hihi mwacemania na må gå thiä atä noho gä coki kä å ria kä u å teti wa ciama nä tå kå iguä te mheshimiwa Joakim akiuga rä rä a acemanirie na wä vu ateharä irie nä å ratuä ka wa kå influence inyuä må rä mbeå njä thä må kaigua atä å tangä thiä na kä ama gä kä ndå ngä thurwo well ngamba gå cokia kä u kä a mbere njuge å tongoria nä magå tirä rå henganagä rä rio ndå ngä å ka wä rwo atä ke å tongoria nä haro ä koragwo ho na no nginya å pambane nginya umä re koguo no nginya å korwo wä ready gå korwo na gå tå ngana na challenges ciothe na ta hau ndakwä ra mbere andå nä maroka makä å hä gaga tene ta cåta ä no watå korwo no å ririkane hau kabere å ngä etanire cåta ä no kå rä ateti mokaga å kaigua må ndå oiga niä ndä na mbia ingä ruga gä theri nginya ngä hie na å ngä agoka nake akaiga niä na niä ndä no ndä ciare mbeca barabara å guo ngari å kegereria niguo rĩu harĩ kũmakania na andũ a hingo ĩyo metĩkĩtie mũndũ ũcio wĩna mbia ũcio ũraria ũguo ũcio wĩna nda nene ũcio ũreka ũcio nĩwe ũngĩhota no rĩu mentality ĩyo nĩ yeherete biũ kuma kũrĩ andũ na nĩkĩo ndĩrera andũ ethĩ twĩtĩkĩre tũke na tũkorwo tũkĩmenya challenge ciĩkuo nĩ ũrĩthi kũndũ nĩ ũrugĩrĩrio nĩ ũrĩthi kũndũ nĩ ũrĩandĩka ka message ka ũndũ nĩ ona nĩ ũrĩ post na ũke ũkore andũ nĩ makwarĩrĩra ũru no rĩu no nginya ũkorwo wĩ ready challenge nĩ icio ciothe so mũndũ ũrenda gĩtĩ na niĩ ngwenda kũ encourage andũ anini tutokee kwa wingi tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ challenge ĩrĩa tũrarĩ nayo na ngwenda gũcokia kama o mwaka ũyũ kĩndũ ta May we nĩ wonire maũndũ mweri wa May nĩ wonire maũndũ marĩa mahapeneire andũ ethĩ makĩgeria kũliberate bũrũri witũ kuma harĩa ũrĩ na nĩ wonire andũ aingĩ nĩ makuire andũ na gũkĩkorwo na maũndũ maingĩ ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũthondeka na gũtirĩ ihinda rĩngĩ twĩnarĩo rĩa gũthondeka tiga rĩrĩ nä ngatho må no nä getha tå thi gwä kä twa cira no nyende å njokeri kä å ria kä mwe na ndä rerwo ngå geithie nä mheshimiwa gwä two Simon wa Home wa Kiboi arauga kå ndå gwä tagwo Gaithũri Tetũ ndageithĩka mũno tå kä oragia kä å ria kä u nä må rata waku nä guo ndona nyandä kä ra haha nä ngå rä kä å ria gä kä Lawrence kä ngiä mbeå njä thä o ta å guo tauga nä waingä na twathi nginya mbunge ya bå rå ri mbeå njä thä tå kona namba yao no anini niki kiragiria tukorwo tukimwona kuria niki kiu kiramuhinyiriria gikagiria mukorwo mukioneka na oho uteti wa ciama ni uramuhutia muri ta mbeũ njĩthĩ wa mbere njuge uguo ni uhoro ma 75% population of Kenya ni andu ethĩ na no aingĩra maikagia kura ta rĩu last election around 8.8 million that is about 40% ala maikagia kura mari andu ethĩ ni kuga andu acio ona no mathure president wao
tondu mari bururi wothe. Unfortunately ni ndauga o ringi haha ati haria guthi gwikia kura aingĩ matikagia kura na undu uria tumaga ayuthi mae gwikia kura tondu makona expectations ringi makuheo mbeca tondu togwa igwa Lawrence akiuga ati ti itura makoretwo hau mbere makoretwo makimenyeria andu mbeca riu mathia makahenia yuthi ati ni tuguka tumuhe magana matano mwikie kura wega tuma andu akiaria agukibangite koni athuri na atimia acio maikaikitie matuko magaikia kura yuthi aria haria hwaini ria mariuga makoma matina heo mbeca matithia gwikia kura. And it's very unfortunate tondu ugu niguo mbeu njithi turakora ona turi aingi tutira represent andu tutirakora tu represented kuria bunge undu ungi uratuma andu ethi magikuo makioneka muno kuria bunge ni ati mathi kuria bunge kana county assembly muno ne kejeri wa national parliament ati ni makao magipatronize na mbeca kuria wakora committee ile fago budget ile hitukio ku bill ile hitukio ku kaigi imashoragwo na mbeca wako ndo ithi aigere mathuro kure matina thauti tondu mundu nda kaundu gake kahituke maundu mahituka ile departmental committees wakora ati rigida ina voice ya kuruta mbeca haria na ingiao tivoko ati ni kurugama bunge ogwo urugame na kihoto giaku to gikugitira kihoto kiu na gutamugete na wande watu wathura mathie kuria ni ndaigwa ta mheshimiwa akiuga first term matiko makimenyete ginya uria bunge guikaragwo mati kitchen iriku mati washroom iriku ru magikamenya mako maikarirwo muno miaka 5 igithira mundu ucio akaingatu so no yende kwira andu thiara marathi kuria bunge kana county assembly nyu the ambassador ya ithu turetha ite kana andu aria thi marakomagia thotongoria rugamai na kihoto nigetha mu motivate wenzenu tondu ugithi rugame hari andu mariuga no tunde guthura mundu fulani munini ta mubungu akura kero itago Ndindi Nyoro ugithi buri wothe no igwa akigwetwo tondu ni aragia na agatitira maundu make kuria kogwa andu ethi ria maraheo ite be the role models kama ni new advocate yale mamumite thutha ni tondu you are the pace setters undu cio ngiworia ni horo wote ti wa ciama. Unfortunately our political parties ikoro we patronize ni andu akuru na kaigi uthi wa nominations cia ciama ni kwendi cidegio mbeca. That is the truth. The highest bidder carries the day. Very few exceptions. Wakora ati mundu mwitheni ni apaswe especially itikia bunge na itetecia governor na no njire kwira andu ethi maigire ciama inicio tirauni ndi organizing secretary wa Jubilee Party na ndiraugire I want to participate in party politics nigetha inspire andu ethi I fight for their space in the party tiraruke makia Jubilee ni kiama national wide niguo andu aingi mahote kuingira ku tote ku defederate right ciao nigetha certificate cio ciagwo tukarega ciu uguo no guteithia andu itu aria ethi tondu thio wakora mundu arari popular no gwakinya hare kaigwa negotiation democracy ate negotiate maraniria kero ni munini anyuiria gakiuria no munini umagira gwetha giti watho turani miaka 18 riu thia haro kero riu ati we munini tigiro uyu andu ethi makorira hau no riri andu itu ethi itikirai kwiyumiria muingire ciama-ini ici mwa support andu enyu ethi kula hare cijagiro mwaikara hau tondu unfortunately andu ethi no mahothaga kuhura marefe uthia nomination ukaigwa ngathi timani ciora wacoka igwa riu mathanduku maronirwo ruwi no andu aria mareka ugra andu mena mbeca I've been to political dari na Jubilee 2017 unfortunately hau naho okara ugathakirwo we tondu twabanga githura na muthenya wa mbere gigitirio riu na me mundu aikona itigirika hinya kanini riu gicokirwo ria keriri ugakora ndu ina hinya ugakora wa rugu. So party politics na ciama cio they did to enhance democracy ni support andu ethi mundu agashidwo free and fair. Unfortunately wakora andu ethi thiini wa ciama icio teigi mathiaga through ni undu aria rauta kibeti haria mbere na kogwa andu ethi the only solution tutirigithi tutari na ciama tuthia na party euphoria nigetha tuhote ku make decisions nigetha tuhote ku come to on the table no ginya tuigire ciama-ini ici kiama kiria mundu etikitie niguo mwithi nominate mundu mwe wanyu mwithiri mugakorwo murauga mwina say ni mwi members ni nominate umwe wanyu agathie kumutetera otherwise tugutua tunegenaga turiraga na tutigeteiria ihinda ni riri na njire andu ethi nduguturwo ri mundu mwithi forever ni hinya uranyora rina guikuya kana ikua kana ogu wina gu kana monake uyu uretwo Lawrence miaka 20 ndukona hinya ucio so ni wega tuhuthire hinya itu ria twina gu kirikana gutwiraga withini kirikana gutwira anake ni kienyu kia ngai na kiuga twira withini ithaga riri turi reke ituri huthire na nyende kwira bururi wothe kundu guothe kona head change all over the world kuma hindi ya mau akimathi magithie githaka mari anake nini na General Waitote na General China uyilora Raila Odinga mutigaire na gamuhurukie kwega mena orengo amathakaro agitobu Manyara ria mareha multipartyism mari andu ethi nikuga andu ethi ni marehaga change all over the world tondu mundu mwithi aikaraga na dreams tugathia valid no na kia mundu ikaikitie matuko kaingia bage wikana reflections memories akarika hindi athiete akihenurwo handu
agithie riu maikara na fear no andu ethi makoma ki hope for better tukona experiences cia kuma discourage koguo for us to bring change no ginya andu ethi metikwe kuyumiria na for we had the chance ya kurehe the changes na niona ginya jenzi makiumira kuyaria niona ginya Tanzania as in andu ethi ndeciria voices itu ni guthii kwigwikaga let us translate our numbers our numerical strength that we should translate into doable votes na aria makuya utongoria mathi maitire biru cia andu ethi na ngitiriha andu aria ethi maguthurwo ndiraigwa wega ni maragi horo wa barabara mai thitima iyo ikoragwo ri agenda ya thirikari and shika on state departments no hari kindu tutararo aria marathurwo geria ikwari horo wa iganda geria ikwari horo wa creation of job opportunities tondu labor is intolerable andu ethi aria mena experience aria mena hinya aria mena skills magia gucuthira riu ciuka igatuika ni wasted koguo ona mukidevelopa policy kani hari county assembly geria ikurehe bill cia kurehe industry cottage industries kuguo variation ku mashinani niguo andu ethi magathi makona handu marirokaga day to day tondu barabara yako kana affordable housing shura igwa ni mieri 3 mieri na bara igathira andu ethi magacoko icagi koguo ni wega thirikari na andu aria mari kuria ma advocate for policy cia kurehe industries thirikari rehe okon kuria bunge national assembly mahinyirie thirikari iguithie magoti icoke iguithie the cost of power niguo investors moke mahiando itu mavira to thirikari ndikiota kuandika andu so it's upon the young people aria maguthura na maritini ma advocate for such policies tutote guteithia mberu njithi ngwiciria nikio magutwire Martin Luther Kate ingioka mwena ucio ngwiciria no wega ahecimu acio ni megukwa magitwira nao mahotire atia kwirwo mabe makonge na ni mathire kuhuranira matoririe atia nigetha makorwo makihe mwihoko kuri mbeũ njithi aria nao marakienda guikorwo magietha na ituro ici. Kate mwarone waku thank you ikua na tukoerera hau ndaigwa wacira kiuga ati andu ethi maheo mweke wa gutongoria makorwo role model kuri andu aria ethi angi niguo ona aya angi magakiona mweke ucio na hau niho tukoerera Joakim no nyende ugitutaririe tondu ni watira we umwe wa andu aria mathurirwo mari anini muno na no tutaririe hihi top 5 maundu maria hotete gukinyiria aikari a Gorifa maria ungirahira na maria ona tungithie hau thaici na kamera citu andu makuga nima o ni wira twakinyanirio ni Joakim. Thank you muno Kate. O toguo uga na toguo aturia wa wikidu bona wacira uga kia fata muno ni ati warikia guthurwo no mwaka ukorwo we image njega nigetha uthondekere andu aria angi ethi na mahote kugia chance iyo no ndu wa mbere ure ni njitikite wita mutongoria the first principle iria wagirwo ni kuonayo nigetha ukorwo wikiria ukorwo wi mundu wa kurugama na kihoto na uma na ukorwo wi mundu nigetha ukahota ku win confident trust ya andu akwanyu ugikorwo tha cio thurugama na kihoto na uma ni ukahota ku win trust ya andu akwanyu megugwitikia na ni reithi muno ginya mahote guthura ringi no ona gukiuria kiu kingi wanjuria na mwa win trust ya andu akwanyu hau ni ho kuhotana kuheo chance ya kurutira andu akwanyu wira na nikio hotete gukinyaniria kwi maundu tuhotete gukinyaniria ku gwitu tugithurwo gwitu ni kwari na thina muno wa barabara cia kuingira ona ko tutigikinyitie 100% ni tusisukumite cia kuingira matura-ini cia kuingira tondu ithu wodi yakwa ihawi-ini ru ni wingira ru ni mweno ruwe na mweno ruwe ubara cia guturikaniria ku tondu ni itura riru migunda ya kugayo ni tuhote ona wodi o rita ria mbere guthura na yathura ni 2013 kuthura ru MC wa area iyo wodi ya Gorifa tene ndari kwita watu wanyaga undu ungi hotete gwika munene muno ni turorete uhoro ni twarora uhoro wa ugima wa mwiri kwi thibitari ya Maguni ya dispensary runi turaka 3-story building twenda kumitua thibitari ya level 4 ne gukorwo second largest hospital apart from Thika level 5 na ne gukorwo tugi specialize muno no horo wa pediatric tondu ntrenda itura riu rikure na riu ciana nicio muno specialist uri ukorwo wa ciana na thibitari ya Gorifa na ni rogererwo theater mini theater kwi beza turaheo ni tuhetwo ni Safaricom ira tukwi mugunda twaire hurare wa thoko na guo mugunda ucio wa ku horo wa theater na maternity ya kutumia upgrade ningi ni turathi mweno ungi wa thoko wi thoko turakeo ni national government ku kwenda Gorifa no ina cira hanini ucio turarora horo wa cira ucio wi thoko ingi maguguni ira kwarega buri-ini wi polytechnic turaka maguguni
na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngenetie gũtiarĩ na thitima national government batuteithĩte tugerete kung'ang'ana ona PS ni ararĩkwo PS wa Shira mena mheshimiwa Alice marasikinyanĩria ni twarora ũhoro ũyũ ũngĩ wa maĩ ma kũrĩma tondũ nĩtũrona gwitũ economic activity iria cikoragwo mũno ni ũhoro wa agriculture ũhoro wa Kware na thĩna wa Kware ni atĩ yahũrwo yathira ni yathira na andũ acio marahũra Kware megũthikwo nikio turenda kurehe maĩ mau nigetha twarehe maĩ mau mĩgũnda ĩyo tucoke tumike ati ngumita ate tondũ nĩ atuĩka ma Kware magitwo tĩri tumikire another use ya kũrĩma mĩgũnda ĩyo na nona wega wa maĩ nĩ ona handũ harĩ na Kware nĩ gwakĩra ngũkũ na wakĩre ng'ombe na kila kitu na ũndũ ũngĩ twarora ona thitima toguo mũthuri wĩ harĩa auga bwana wa Shira thitima kĩrĩa kĩratukenia mũno cigĩũka ũguo tondũ nĩtũrenda gwĩka ũhoro wa industrialization na nĩkĩo tũririkanaga na wa matangi mũgũnda wa Del Monte ũrekio etĩkire ũhũthĩrwo oyo national government nĩgetha wakwo EPZ nĩgetha EPZ icio ciga create mawĩra no kũndũ ũmwe ndenda kwĩra andũ a Thika East ũndũ ũrĩa rĩu niĩ wĩ ngoro-inĩ hakwa na nĩguo ndĩrabuata apart from my makũrĩma me number 1 mona twasukumirwo pio ni national government mwena wa National Irrigation Authority mheshimiwa Alice no kũndũ ũrĩa rĩu tũrabuata tha ici nĩ tũkĩte kuona matũra maingĩ nĩgetha mahingũke marenda a new population tondũ rĩu ta kuma gũgũ ni andũ aingĩ maikara kũu rĩngĩ mũndũ arĩ mwarimũ na aingĩ nĩ aciarĩtwo na nĩ kũritaya mararitaya na mĩgũnda ĩyo mena nĩ maraka rũbũrũti nĩgetha mona gĩtaga pension kao kana aruti a wĩra angĩ a thirikari rĩu tũrenda kũrehe a new population tondũ challenge ya Thika East yothe gatuanyaga na Ngũriba gũtikoragwo na andũ aingĩ na rĩu akora biacara citiracika wega tondũ andũ aingĩ moka nĩguo nduka cigũcika andũ a gũcinĩrĩra cigũcika ũguo rĩu nĩ tũraria na thirikari twambĩte conversation ĩyo Kilimambogo Teachers College ĩcenjio etige gũtuĩka tu cukuru ya gũthomithia ũhoro wa arimũ na gũkorwo atĩ arimũ marakoma kũu thĩinĩ ĩcenjio ĩtuo ta introduce technical courses rĩu tuĩke kĩndũ ta Thika Technical kana Nairobi Technical kana Mombasa Poly kana Kiambu Poly ĩtuĩke kĩndũ ta kĩu nĩgetha ũkore rĩu ciana ingĩ nĩ cikwambia kũrehwo kũu nĩ thirikari cikadmitwo population ĩrĩa hau thaicĩ ya student ni around 1500 ũkore na Thika Technical thaicĩ na student ta 20000 koguo ĩno ĩngĩcenjio na no ti ũndũ mũnene tondũ no ũndũ wa no policy cigũcenjio na tugithania na kanitha ya Catholic yacenjio nĩ gũka new population ta ya 10000 ĩno yoka kũu nĩ tũkũmarekereria mathi maikare icagi-inĩ tondũ nona rĩu ndĩkũhota kuo accommodate makome no nĩ gũgwakwo nyũmba hostel iria ciho nini acio amwe maikara nĩ ũndũ matarĩ na hinya no ingĩ nĩ njũĩ nĩ makenda gũkombora tũnyũmba kũu koguo economy ya kũu nĩ ũkorwo vibrant mũno koguo mau nĩmo maũndũ marĩa tũrona na ningĩ ta taũni ya Kilimambogo ndamĩkorire nĩ tũhotete twarobithia na World Bank gĩkĩrwo rami Solar Street kwa mawĩra nĩ maingĩ tũrutĩte no basically ona tũkĩrutaga wĩra ũcio wothe kwĩ point ĩmwe ngeragia kũrũgama nayo kũrĩ ithuĩ registratures ndũkaheo atĩ tondũ nĩ waheo bara ĩmwe ũtũre ũhinyĩrĩirio nĩ mũndũ atĩ ndũngĩaria ũtũraga ũganaga mũndũ iyo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wathurĩirwo kũruta na tondũ ithuĩ nĩ twathurĩirwo gũtetera andũ nake gavana arute wĩra wake na wona kwĩ handũ hatarathi wega na andũ aitũ nĩ marahinyĩrĩrio tohoro apart from gwaka thibitarĩ gwĩ kĩndũ ndĩgĩtaga service delivery iyo nĩ ngoragwo kina kwanza horo wa health nitogoka hau rero ni mwerekeri twambe twoe break twamukire matemu ma mohoro nitagucokerera mwiroreri ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya Jitagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magiwi Thagariene na tugikũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro tukauga ni thengio mwiroreri ni gũtwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na mĩaka yothe tura celebrate nawe so happy birthday Inoro at 10 View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa.
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ibande makĩria ma ngiri igĩrĩ na raini cia thimũ ngiri ithatũ kũhithũkio moko-inĩ ma ekwĩrwo atandatũ Molo. Onjoria a Thamanda Kikuyu gũtara hathara thutha wa mwaki kũmundia nyũmba 10 cia wonjoria. Thukuru wa St. Francis Mang'u kũmomorwo gwĩtĩkĩria waki wa thukuru cia kothi cia moko. Ona twina crew njega atĩ ira nĩ arathire royo chemistry hawa Njohi arauga enderio dawa ya kũruta mwana ihu. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio wa Rono aratũire information ĩyo na nĩkĩo twina ujasiri wa kuga Chebi must go, atuondoke na wache kutuharibia watoto wetu, naende afungwe, si ati apigwe transfer. Na mũingĩ wa Wanjohi Kĩbĩbĩri kũrũrũngana magĩtetia kĩhoto kĩa mwana kũratuĩka ũnyitĩtwo kĩa hinya. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Gatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũraingĩra ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũhe Morris kanya ga gũkorwo agĩtũtarĩria ĩ hihi we tamu icio igĩrĩ akoretwo kũrĩa Kĩru nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrahĩra marĩa ũngiuga atĩ maya nĩ monjĩkĩire aikari a gũkũ? Thank you Kate. Ũndũ wa mbere ũrĩa ingiuga ndĩrahĩire na njĩra nene, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthomithia aikari a Kĩru na kumathomithia nĩ gwĩka public participations ũndũ o wothe thirikari ĩrenda gwĩka. Kwarĩ ihinda iritũ mũno kwambĩrĩria ũndũ ũcio, no rĩmwe andũ nĩ metagia mbeca, andũ nĩ mendaga expectations, no ngĩthiĩ kũrĩ ona ngĩmera bata wa kũmathomithagia ũtarĩ na mbeca tũramahe. Harĩa tũkinyĩte niĩ no njuge nĩ achievement nene mũno, tondũ ndameta nĩ moĩ nĩ ũhoro wa kũmathomithia
metereire maendeleo maria magugĩũka. Ũndũ wa kerĩ nĩ ndokire haha na ngiuga strategic plan yakwa ya mbere nĩ kũhe andũ a Kĩru othe maĩ matheru ma kũnyua. No njuge kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ kĩndũ 95% na kũrĩa tũtekĩrĩte 5%. Hihi nĩ mĩberethi tũrabatara tũcenjie kana hihi gacĩra gakĩingĩrĩte na handũ. Andũ a Kĩru nĩ maranyua maĩ kuma kũndũ gwĩtagwo Baghdadi, kũndũ gũtetĩkĩtie atĩ no kũgĩe maĩ. Andũ acio othe rĩu maranyua maĩ ma tapu. Matambĩirio mĩciĩ. Wĩra witũ ta thirikari nĩ kũrutithania wĩra na kambuni cia maĩ, tondũ maĩ mau matũrĩka nĩ mabataraga gũgĩthondekwo na county government ndĩkĩrĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa wa gwĩthondeka. So ũrĩa njĩkaga nĩ gwĩkĩra mĩberethi harĩa magereire harĩwe. Rĩu ũhoro wa kũingĩria maĩ mũciĩ niwe ũthiĩ kũrĩ kambuni ya maĩ wĩke application maĩ ũtahĩrĩrĩke, na ndĩgĩkoragwo na goro ũguo ũngĩ-compare andũ arĩa makĩrĩithagia ng'ombe mbeca iria marakĩhũthagĩra gũgĩtahithia maĩ. Kawĩra gatigarĩte nĩ kũrĩa Mũtitũ Aberdares, andũ acio makoragwo na maĩ ma community na matihotete gwaka intake irahota kũrehe maĩ wega, mekĩraga makonia na kwaura mbura tarĩ ũguo kũraurire, ngoni icio cikuagwo nĩ kĩguo. Tarĩu ndĩraheana example ngauga tarĩu ũguo kũraura andũ ana kĩanda nĩ marakena mũno tondũ nĩ marahota kũgetha maĩ, no andũ a mũtitũ-inĩ maranyua maria tondũ ngonia nĩ ciathiĩ na kĩguo, mũtitũ nĩ ũtuĩkire, koguo mĩberethi yao ĩihũrĩte ndoro. Ona nĩrĩo kaingĩ mĩberethi ĩhinganaga ũkora matiranyua maĩ. Acio nĩo ngũkorwo ngĩrora na twarĩkia hau niĩ no njuge legacy ĩrĩa nene mũno na ndĩretĩĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhe andũ aikari a Kĩru maĩ, na nĩ ngoragwo na mwĩhoko atĩ mathio aya othe nĩ possible andũ othe makorwo magĩka atĩa makĩnyua maĩ. Twĩna ũhoro wa irathi harĩ irathi 27 nĩ njakĩte irathi 23, koguo ndigĩtie irathi 4-5 cihana academy kũndũ guothe Kĩru handũ ya rũma. Irathi iria itigarĩte na nĩtũgĩaka mwaka ũyũ nĩ igũkorwo ikĩrĩka na tũtaraca no ĩkũringa mũrĩmo ũyũ gũthiĩ mwena ũrĩa nĩ ũkoragwo na thĩna mũno. Tarĩu he andũ hetagwo Kora, andũ makĩrehe kahũa hatiaringĩkaga rĩrĩa makĩra ndaraca, andũ hetagwo Merere-inĩ, ciana ciageraga mũtitũ thĩinĩ kũndũ matahotaga kũringa, handũ hetagwo Gatitũ. Tũtaraca tũu nĩ tũhotete gũgĩaka na thaa ici tũingĩrĩirie ũhoro wa barabara. He gabarabara kamwe ndakorogire getagwo harĩa Mananga ACK, ngari citiahotaga kuma mwena ũyũ ithiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na ũndũ ũcio nĩ ndĩreciria nĩguo tũkwaranĩria na andũ a Kĩru tũkorwo atĩ kũrĩa twĩna tũrĩma ngari itahotaga kwambata manjĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩkoraga tũrĩma tũu. No ũhoro wa smart city tingĩkĩriganĩrwo. Tarĩu Cairo ĩhana Nairobi, Kate mũngĩgĩũka kũrĩa Cairo mũtitũ-inĩ mũthenya wa Sunday nĩgĩo tũkarugũria smart city ĩyo. Biacara rĩu nĩ gũkorwo andũ makĩruta biacara wega, andũ nĩ magũkorwo magĩthũkũma matagũkinya ndoro, na no tũgũthiĩ na mbere tũthondekete tũtaũni tũu Gacharage-inĩ, Ngai ateithia hihi nĩ tũgathiĩ Kagumo-inĩ, Kĩrĩa-inĩ nĩ twekĩrire rami kilomita 1.5 na andũ nĩ marahota gũkorwo makĩruta biacara. Na tondũ ũcio tiguo mũico, Ngai no agũtũteithia rĩu tũingĩrĩirie ũhoro wa mabarabara na maũndũ mangĩ maingĩ. Kiugo gĩakwa kwa mũico kũrĩ andũ a Kĩru, tũtigakue ngoro, harĩa Ngai agũtũhotithia tũkorwo tũgĩtungata matukũ marĩa tũhete, tũkũruta wĩra tutagwĩtigĩria kĩ kana kĩ. Aya, thengi mwerari ũcio nĩ Honorable Morris Nguno, nĩ MCA wa Kĩru na oho nĩ mũhiria wa Mũcharica kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Joakim, nawe ngũkwenda ĩkemwe ũkorwo ũkiuga uge waku wa mũthia. Niĩ no gũcokeria andũ agũriba ngatho mũno nĩ kanya kamahete ndĩmatungate na ndĩmere gũtirĩ mũndũ ũmenyaga maũndũ mothe, harĩa rĩngĩ marona hatirathi wega makanjĩra hatirathi wega, nĩgetha ngacenjia, nĩgetha ndĩmarutĩre wĩra tũikare itũra rĩega na ningorwo ndĩ mũtongoria mwega, nĩgetha hote gũkora thiki wangu kĩu kĩngĩ. Na ningĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda kũmera tũgĩthiĩ na mbere kũhanĩra Ngai atũhe ũgĩ tũrute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kiugo gĩakwa kĩa mũico kwĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kwenda gũtarĩria mbeũ njĩthĩ matigetigĩre, maumĩre panania pananjia, marũĩrĩre ite icio, maingĩre ciama-inĩ, no na ningĩ ũkarora rĩtana rĩaku, tondũ tũrĩ othe tũgiftĩtwo na njĩra tofauti. Kwa andũ magiftĩtwo mwena wa siasa, kwa andũ magiftĩtwo mwena wa biacara, kwa andũ magiftĩtwo mwena ũngĩ, na no njĩre mũndũ harĩa we wanyita ũnyite, na ndĩmere character nĩ kĩndũ gĩa bata mũno.
koguo hari yori urute wira no igirereki na ukorwo na character njega na Ngai ni egukurathimira o hari yori na tutigakue ngoro no horo wa dawa uhoro wa njohi no hoe mamundu ndagate mwihoko eigirire uhoro ucio anage maisha make reke ithu tondu rucio ni ruitu na kwi andu angi anini aria reto Gen Alpha aria maraturora na iguru reke tukorwo a good example kurio nigetha na guo bururi witu ugakorwo na miaka na ithu twakura tugakorwo na kindu gia gwitira toguo AJM Kariuki a Kenyatta ona twitiaga nao tondu nao kwi undu mekire hindi iria mari na hinya. Aya, thank you muno. Mwirori ucio ni Joakim Jama, ucio nake ni MCA wa Gorifakuni County ya Kiambu. Na ndirona Peter Kitwili o hamwe na Kenywa Charles othe makituma ndomereri kuri MCA Jama makiuga people's representative uthie na mbere na wira oguo. Ihinda-ini rere ikua guikiria mwaro niguo naguo mwena ucio mwikorombo gitiri handere tito ya muthenya wa umuthi. Ni ngatho Kate na atongoria aria ukiuma nao. Ndirona mundu uratwandikira koria mucarica ni mutu tondu mheshimiwa Moses arakiro ni muhiuria wa mucarica ngimakio ni ruthanju ni chief whip thiini wa bunge ya kuria Murang'a County koguo ndagakirigwo ni mucarica uriku akihiuragia ni wega gugitheria hau tuyoka kurikiriria reke twambiririe nawe Lawrence tukirikia ungiona kanya kau ga guthurwo gutwika ucio wendaga niki kiwungika utiganu na kiria wonaga? Okay, number 1 atongoria ingi moe indo ithatu meragira andu thitima mai na barabara no mostly kuri mo youth sitimekaga a lot of sense tondu mundu ucio ringi ndari nginya ona ngari ndari nginya na handu angikira mai macio na koguo maundu maria ingikorwo ngika andu akamaha mangigetekera kuhe chance kindu kia mbere kundu kuu mai ciana ikuago na tufuyo uria twakuaga tene koguo ni make sure ni kwagia mai bangi yendagirio nginya handu hetagwo reri-ini haria handu andu othe marona ciana citu ikanyua bangi makarega cukuru koguo iyo nayo ni ngarua nayo biu na kindu gia gatatu kithomo ni ngaingirira na undu wa mwico kuria gwitu tuwikaga ati turimaga makorofia na maembe na macio ni ngageria gwetha value na ku improve market na ni ngateithiriria arimi undu tukuhota kwendia nginya manyamu macio na matunda macio na bei njega. Wa mwico njire andu kwina andu anini kwina mubango wa nyota thie na mbere na kwiregisteria tondu urahengere andu aria mena miaka kuma 18 to 29 besa na andu na wa mwico andu mathie na mbere na kwiregister na njuge ta voters na njuge nayo thirikari njokere o ringi haria o uria census yukaga mucie kwa mucie gituragi wina mburi cigana wina ki wina boti wina ngari wina ki ma make sure ni mathie o uguo matigirire ni ma register andu othe anini ni magia kura na tugacoka tumire na tunyitirire mundu ina kioneki mundu ungimenya ruo ruria muragerera mundu wi ruo-ini ru mundu muri aiji imwe mungihota kumu understand na kumukinyira tondu gukinyira Lawrence gutiragibatara ati maundu maingi no ugiuka kuri na ukanjira hana tuguthondeka so nie ndimendithirie ihinda riega andu othe akamauha na ndimere metikire tu makahe chance iyo. Ni ngatho ucio etagwo Lawrence Kamau na ni mutongoria wa mbeu njithi kuma kuu Kamahuha guku ni kuria mwena wa Maragwa mahoya maku tukihoya Ngai magagikinyanira na thirikari ni wakiigua oguo woragia Lawrence kanena boti ku mugunda-ini ugitwarire ona acio marenda kuoya kura kwiyandikithia o hau mugunda-ini reke tuge kwi wacira tukirikiriria kiugo kiu giaku kia mwisho ungienda kwira mwiroreri na mbeu njithi ni kiriku? Nino njuge ati di tamatu thagithigaro wa cira kuria gwitu for example Tetu thina itura tukona gwo munene Tetu tukade development or to landlocked na Tetu tima thina maingi Tetu redo upena wapo ihigurwo farafara yumite ihithe igathi ndonyo njeru igituika ni athonde kwegere kuria githaka kia Badia Tetu yo itu iragwo ndiri fegi ndiri thibitari ndiri igoti ni ahinguka tondu Tetu ikwere landlocked irigiciro ni constituency iria ingi no igituika niyo transit corridor ya kuma kule Nyandaro kuma Rift Valley uke wigire Central Kenya
Tetu ni ahinguka tondu ndio cio iraga amenities iria ingĩ ta bengi maundu macio mangi maumaga thutha kuria gukorwo gũgĩthiĩ na mbere no kuria. Wa kerĩ kuria gwitu Tetu we have a lot of idle resources, twina avocado, macadamia na iria ringi milk. No indo ici cia Tetu iguragwo ni broker igathiĩ kwendio kuria kũngĩ. Tungĩgĩa kĩganda kĩa iria Tetu youth aitũ nĩ mona wĩra. Tungĩgĩa nut cracking company kuria Tetu kana avocado processing plant ayuth aitũ acio mathiaga gwikara bara matingĩikara bara. Ta harĩa wa magana harĩ kĩganda gĩa kirwo kĩa iria ni Mheshimiwa Mwai wa Kibaki 15 years down the line iko okay idle na gutikia gikito kire gya thamaki riu Tetu guti mundu rithagia thamaki kro community no ikare thi na tuguritu maikare thi gicenjio uhuthiri yani kana change of views itu utakikanda kĩria ka kĩa avocado andu itu ni mateithika kuria Tetu tondu kiu nikio tumate Tetu itu ituike ni racoka thutha tutitwagia andu voko makwata kumiaririria na demu yake Adogoro ithondekwo yako andu Tetu magie mai andu ni andu irutiri wira na ni andu very hard working na machi maundu mangikika wa mwisho ngitiri hajuke ni ati ni ta organizing secretary wa Jubilee kwenda kwaria youth yothe ya Kenya especially Mount Kenya hari andu othe mari maingire ciama iria maraigua ciagirire na matigetikire kurwa ugo turaigua ati youth ya kiama giki mararwa yangi nginya kuria cyber bullying ni undu wa ciama ithuo turi andu amwe na andu Mount Kenya tuhige tondu gukwa kwina Jubilee DCP DP PLP ona kuria kugwina ciama ta icio no matirwaga tondu kwiragwo kina komu kina koigwa nyina kogwa andu aitu itikira ikuingira ciama na tukamena ne toria tuokanirira mundu wa Jubilee uti mundu kura umite ati na kuraihu mundu wa DCP no ndu aitura tutigetie kuruithanio ni ateti tutigetikire kuhuthirwo twita mbeu njithe ni tondu no ginya turehe change na kurehe change no ginya tuko twi disciplined na mara tuko tugika from all the way from the parties tuko do disciplined nigetha tuhote kurehe the change that we want nigetha ginya andu aria marenda guka gutuhuthira urumare mwe gutuhuthira twita mbeu njithe na wothe maretha ite meyumiririe na gucokera ringi ciaca ti kanitha na irago ni dacia no waigwa mutingo yo rukarangu koguo mudevelop thick skin to ciaca itikorwo iri huthu but again mwako mukiumiriria na icio ciothe ciragwo ni irio cia mugendi na koguo andu aitu yaina mwihoko na ndina mate bũrũri witu no kwagira tũrĩa ndĩraigua andũ thĩ makĩarĩ nginya cimwe marĩ harĩa tũngĩgĩa andũ taya ũtongoria-inĩ bũrũri-inĩ wacenjia na thirikari harĩa rĩa mũico handũ ha gwaka affordable housing kwa mbeca icio thirikari ĩrahũthĩra mĩgũnda ĩyo nĩ investor ireta agoka gaka kĩganda gĩa kũu okorwo nĩ kũrĩa ikamba-inĩ okorwo nĩ kũrĩa kũngĩ Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ kĩrĩa makũragia kũu marehe investor mbeca icio irahũthĩrwo mĩgũnda ĩrahũthĩrwo rĩ nĩ ahe youth itu mawĩra matiga kumagĩra barabara to youth itu maumagĩra barabara nĩ gũkorwo matirĩ na wa gwĩka na nĩ gũkorwo ati mathi program icio mĩeri 3 ikahingwo koguo thirikari na policy makers mwĩciriai mũno ũrĩa mũkũhũthĩra resource ya youth to aiko nĩ ithuĩ aingĩ rĩ aiko ithuĩ nĩ 75% rĩ aiko mũtiratheka policy cia kũmathondeka rĩ mwakĩo mwaka bũrũri ũrĩkũ koguo charity youth elected leaders and aspiring leaders let us make a policy that will empower the youth economically and Kenya will be safe na mũtikaigua ngũĩ Kenya rĩngĩ thengi muno ngai amurathime nĩ ngatho muno nake ũcio etagwo Gĩthigaro wa Cira kana Martin Luther nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Tetu ngai amurathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nawe mwĩroreri ona twandĩkagĩra ũgatwĩra nũ ũcio ũngĩenda twĩte kuma kwanyu na kuma mwena ũrĩkũ na hihi ona kĩrĩa ũngĩenda kũigua tũkĩarĩrĩria tabarĩra ĩno tugaga nĩ uge waku na uge waku wakinya gũkũ ũgakorwo kinyĩire Mũkenya o wothe ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩrorera na gũtwarana na ithuĩ nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci ũgĩe na wĩroreri mwega thengio Ikua mwĩroreri hau nĩho tũtirihera ndereti itũ mwena ũyũ nyuma na Joakim Jama kuma kũrĩa Gorifa kaunti-inĩ ya Kiambu na oho nĩ nyuma na Morris Nguno mũhĩria wa Mũcarica kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa njĩra Sunday nĩ marahingũra smart city ya kũrĩa Cairo na hau nĩho tũtirihera ndereti itũ ngakwendithĩria mĩaraho mĩega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni